gutire wako hanana nake gutire wako hanana nake tuoka nyarĩinĩ ciaku Ngai, we mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, ona indo ciothe iria irĩ kuo, mũthamaki mwega. We niwe waragia kiugo na ũgakĩrũmĩrĩra,
nigetha ũkĩhingie andũ aku marĩ ho mũthamaki mwega. Igũrũ na thĩ kũiyũrĩte riri waku Mwathani, ciũmbe ciothe Baba wa matu-inĩ irĩ o rungu rwa wathani na ũhoti waku Ngai. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ kũndũ guothe tiga nĩwe wiki, Ithe wa Mwathani witũ Jesu. Maandĩko maku makoiga atĩ arĩa marongoragia mĩhianano mahiana-inĩ nayo tondũ matirĩ mataũkwo atĩ yo ndĩmaiguaga, nĩ tondũ we nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe matuĩke ma kũhanĩka. Tũrakena tũkĩoya kanya gaka mũthamaki mwega, twambararĩtie ngoro ciitũ na meciria maitũ na kũrĩ we mũthamaki mwega, nigetha tumbũre kũna we wĩ Ngai mũnene, we wĩ Ngai kĩhoti, we wĩ Ngai ũtũũraga muoyo tene na tene. Nĩwe Ithe wa Mwathani witũ Jesu, ũrĩa rĩwe mũtũcaria na agatũma twĩtĩkĩrĩke gũgwĩta Baba witũ. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũgoca. Tũroya kanya gaka Mwathani tũkĩmenya atĩ mũthamaki mwega, we nĩwe ũtwarahũrĩte mahinda marĩa tũgũkomete na tũkerigwo, amũkĩra ngatho citũ. Thank you nĩ tondũ mũthamaki mwega Ngai nĩ ũtũhete bũrũri ũyũ mwega, bũrũri ũyũ Baba wa matu-inĩ tuonaga gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua, ona tũgaikara kuo mũthamaki mwega, ona gũkĩgĩaga na ndindĩkano ona njũkanĩrĩro mũthamaki mwega Ngai, nĩ ũtũmĩte ngoro citũ ikagĩa na thayũ, thayũ ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ, nĩ tondũ ti tondũ wa ũrĩa kũhana, ti tondũ wa maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩra Mwathani, but you've made it possible for us to enjoy your peace, O God. Nĩ tũragũcokeria ngatho na tũkoiga nĩ wagĩrĩire. Thank you nĩ gũtũhe mĩciĩ mũthamaki mwega kũrĩa tumaga nĩgetha tũke tũngane ũngano-inĩ waku mũthamaki mwega Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho. No tũkuga nĩ wega Baba, tondũ nginya bũrũri-inĩ ũyũ kũrĩ na atongoria arĩa ũtũhete Mwathani, kũrĩ na mũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo mũthamaki mwega, ona nĩ kũrĩ na ateti arĩa maratetera bũrũri ũyũ mũthamaki mwega Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho. Thank you Mwathani, nĩ tondũ maũndũ maingĩ no marathiĩ wega na nĩ tondũ nĩwe ũratũma makinyanĩre Jehova Ngai, nĩ tondũ ti tondũ wa hinya, ti tondũ wa ũhoti, ĩndĩ nĩ tondũ waku we na Roho waku mũtheru mũthamaki Jehova. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrokumio. Kũrĩ na maingĩ ũtwĩkĩire, nĩ twagũcokeria ngatho. Kũrĩ maingĩ ũratwĩkĩra mũthamaki mwega, nĩ tũragũcokeria ngatho. Ona nĩ kũrĩ na maingĩ Baba wa matu-inĩ marĩa ũtanyĩte gũtwĩkĩra Ithe witũ. Amũkĩra ngatho citũ Mwathani. Na rĩu Baba wa matu-inĩ tũkamenya atĩ macio ũtwĩkĩire na marĩa ũrenda gũtwĩkĩra mũthamaki mwega, ti tondũ wa ũrĩa tũrĩega, ti tondũ wa ũrĩa tũnua twitũ tũraitũrũra ndeto njega ona ciĩna cama harĩ we mũthamaki mwega, ti tondũ wa ũrĩa meciria maitũ tũmatabanĩtie na njĩra ĩrĩa njerekereru Mwathani, ona ti tondũ wa ũrĩa Baba wa matu-inĩ tũgakira tũgathugunda maũndũ mega Mwathani, nĩ tondũ kũiyũrĩte maũru thĩinĩ witũ mũthamaki mwega. Tũtitikanĩtie mehia Baba wa matu-inĩ na maũndũ Baba tũreka watũrora ũkarigwo kana no ithuĩ wombire na mũhianĩre waku Jehova Ngai. Baba tũtirĩra gĩthithi gĩaku Mwathani, kuona atĩ macio mothe tũtitikanĩtie matitũbatarĩtie na njĩra o yothe Mwathani, no we nĩwe Ithe witũ tũbatarĩtio nĩwe mũthamaki Jehova. Na nĩgetha wa mũthingu ũtũme tũhote gũtũrĩkania kĩrĩti tũrĩ mwena waku kĩhoti wa Jakubu. Twagũthaitha, twagũkaĩra, we ũtũtirĩre gĩthithi gĩaku Mwathani o mũndũ rita rĩake Jehova Ngai, kuona atĩ nĩ ũtũĩ na ũgatũtaũkwo makĩria ma ũrĩa twĩũĩ Jehova Ngai, ũkamenya maũndũ marĩa tũhithanĩtie thĩinĩ witũ mũthamaki mwega, ũkamenya mĩthiĩre ĩrĩa tũtanyĩte na tũbangĩte kũhũthĩra mũthamaki mwega Ngai, atĩ ona tũrĩ mbere-inĩ yaku Mwathani tũrĩ ona maũndũ tũtitikanĩtie Jehova Ngai. Na nĩkĩo ũreraga thĩinĩ wa buku ya Ezekiel 9 mũthamaki mũnene Ngai, atĩ arĩa mararĩ agũtuanĩra mambĩrĩrie o mbere-inĩ yaku Ngai Ithe witũ, nĩgetha mathiĩ maninanĩte, nĩgetha matige itũũra rĩrĩ itheru ona rĩrĩ rĩagĩrĩru mũthamaki mwega, matigĩtie arĩa mekĩrĩtwo rũũri rwaku rwa gatũrũme Jehova Ngai. Nĩ twakĩnyiha thĩinĩ wa rũciinĩ rwa ũmũthĩ, tũgĩgũthaitha, tũgĩgũkaĩra
atĩ wĩtĩkĩre Mwathani gũtũtheria na thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo, ũtuohere mehia maitũ mothe no mang'urie mothe matũthire Jehova Ngai, na nĩgetha gũkorwo gwaku kũgĩe na handũ haariĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Jehova Ngai, thĩinĩ wa ũhonokio ũrĩa ũtũhete kĩhoti wa Jakubu, ona thĩinĩ wa wĩtĩkio ũrĩa baba wa matu-inĩ arĩ ũrĩ wa gũgwĩtĩkia mũthamaki mwega Ngai. Twagũthaitha tũtingĩhota tũtarĩ nawe, nĩ tondũ nĩ tũrĩkĩtie kũmenya ithuĩ tũgĩaga hinya tũhotaga gũthiĩ na mbere nĩ tondũ waku we gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na nĩgetha tuonekana tũkorwo tũrĩ andũ makũrĩkanĩte na ndũrĩrĩ iria ingĩ Jehova Ngai, tũrĩ rũũru rwaku kwĩrĩithĩria. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ twakũhoya twĩnyihĩtie tũgwĩtĩkĩtie nĩ ũtũiguaga na ũgatũhingĩria. Ona rita rĩrĩ rĩngĩ rĩmwe Mwathani twakũhoya, thengiũ tondũ nĩ watũigua. Tũkuoya kanya gaka Jehova Ngai tũkĩenda kũhoya ona gũgũthaitha nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru ũrĩa baba wa matu-inĩ ũtũtuĩte amwe aguo, na ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo ũrĩa we ũrarekirie nĩgetha oke arĩ mũthuri atuĩke wa gũcaria ahiki mũthamaki mwega Ngai. Tũgĩũkĩte tũrĩ ahiki ake na tũgakena nĩ tondũ wa kũheo kanya ga gũgwĩta baba. Thengiũ Mwathani, thengiũ mũthamaki, nĩ tondũ nĩ tũtuĩkĩte agai hamwe na mũrũguo Jesũ Kristo. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũma twĩtĩkĩrĩke guo mũthamaki mwega, nĩ tondũ ti tondũ wa ũrĩa twanamenya kwĩgemia, ti tondũ wa mĩthiĩre itũ, no tha na ũtugi waku Mwathani. Nĩkĩo tũroya kanya gaka tũgĩkũhoya atĩ wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ gũkorwo ũrĩ hamwe na ũtongoria wa kanitha waku Mwathani, ona makĩria ũyũ wa Presbyterian ũrĩa tũrĩ aguo mũthamaki mwega Ngai, kuma o General Assembly gũka nginya district-inĩ mũthamaki mwega, kũrĩ na arĩa wamũrĩte na wambararĩtie nĩgetha matungatagĩre ndũũru ciaku Mwathani, nĩgetha maheage tũgondu twaku gĩa kũrĩa mũthamaki mwega. Twakũhoya Roho waku mũtheru akĩrĩrie kũmaiyũragĩrĩra hĩndĩ ciothe mũthamaki mwega, nĩgetha rĩrĩa megũikara thĩ magĩcirĩra rũũru rwaku mũthamaki mwega, ũkamaheaga ũhĩgĩrĩru ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Mwathani, ũkametongoragĩria mũthamaki mwega, na nĩgetha merekerie ndũũru ciaku na kũrĩ we mũthamaki mwega Ngai. Ũrweheria Ngai ithe witũ arĩa anyariri a ng'ondu ciaku Mwathani, ĩndĩ arĩa baba wa matu-inĩ megũrigita tũrĩa tunĩkĩte magũrũ mũthamaki mwega, ũromaheaga hinya na ũkamarathimaga hĩndĩ ciothe Jehova Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ ũrĩ Ngai kũna, na rĩrĩa twagũkaĩra nĩ ũtũiguaga. Ona rĩu baba wa matu-inĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ watũigua. Bũrũri witũ nĩ tũkwenda kũwaria mbere-inĩ yaku Mwathani, ũyũ ũtũhete nĩgetha tũtũũre kuo twĩ na thayũ. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe wĩyathi wa gũkũrongoria mũthamaki mwega. Ndũroneka atĩ tondũ gũtirĩ na njũkanĩrĩro mũthamaki mwega Ngai, ĩndĩ nĩ ũtũhete guo baba wa matu-inĩ, tũkĩmenya atĩ kũrĩ na kũndũ kũngĩ mũthamaki mwega kũgweta rĩtwa rĩaku kũrĩ nditi, ona kũrĩ na gũkanĩrĩro mũthamaki mwega Ngai. Amũkĩra ngatho citũ Mwathani, tũgakĩhoya ũthiĩ na mbere na gũtũtoranĩria, na nĩgetha kiugo gĩaku gĩkĩrĩrie gũthamaka, kĩgĩe na handũ haariĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ mũthamaki, thĩinĩ wa mwathanĩre waguo Jehova Ngai, thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩgetha ũthiĩ na mbere na gwĩkĩra gĩtigithũkania kĩa arĩa marakũrongoria nama na roho, ona arĩa Ngai ithe witũ matuĩte na itua rĩa kũregana na kiugo gĩaku Mwathani. Ũroiga baba wa matu-inĩ arĩa magũtĩaga nĩ ũmatĩithagia, na arĩa baba wa matu-inĩ makũnyararaga mũthamaki mwega, nĩ ũgatũma moneke marĩ andũ gũtarĩ mũthamaki mwega Ngai. Twakũhoya nĩ tondũ wa kanitha waku Mwathani, ũkĩrĩrie kũrũgamia, na nĩgetha wa mũthingu ũgĩe na kũheanaga mwerekera kũrĩ andũ aku ona bũrũri-inĩ witũ mũthamaki mwega Ngai. Nĩ twakwĩnyihĩria na twagũkaĩra Mwathani. Kũrĩ na motungata maingĩ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ witũ mũthamaki mwega, mambĩrĩirio nĩ morigitani Ngai ithe witũ, tũkahoya baba wa matu-inĩ arĩa ũhete ũhĩgĩrĩru ũcio mũthamaki mwega, ũthiĩ na mbere na kũmeka maũndũ mega na ningĩ kũmaheaga kĩrathimo gĩaku Jehova Ngai, magĩtungata acio baba wa matu-inĩ mabatarĩte ũrigitani Mwathani, matarĩ na ũndũ ũngĩ mabatarĩtio, ĩndĩ mathiĩte kuo tondũ matirĩ na ũndũ ũngĩ mũthamaki mwega Ngai. Marathimage no matongoragie Mwathani,
na tondu mahete wira wa kurigita nawe ukahonia itikira Mwathani ona ukumenya kuna ati we niwe uhonanagia nigetha magakurongoragia mahinda mari mothe Jehova, na nigetha wigire na handu harie thiini wa utungati-ini wa mathibitari-ini Jehova Ngai. Turi ona utungata wa githomo Muthamaki mwega, kuria ciana citu turekagiriria igathie tutekumenya cigutinda atia, tugakwihokera cio Muthamaki mwega Ngai. Ona no kuri nacio Baba wa matu-ini twarekereirie o riria githomo kiahingurirwo Muthamaki mwega, we niwe utindanagia nao Mwathani. Twamaigaga moko-ini maku Mwathani, nigetha uthie na mbere na kumeka wega na kumariira kuri ikundi iria ciarahukaga kou macukuru ciana ciunganite Mwathani cia guthukia rucio rwao Muthamaki mwega Ngai. Tukakuhoya na undu wa Roho waku Mutheru witikire kumetongoreria na kumaruta kuria guothe magirirwo ni kugerera Mwathani, na nigetha wa muthingu magatucokerera Ngai ithe witu magakorwo mari o mwena-ini waku Jehova Ngai. Tukaria uhoro wa kumakunikiria na thakame ya Mũrungu Jesu Kristo, na ninge kumairigĩra na ngiri cia mwaki wa Roho waku Mutheru Muthamaki mwega Ngai, nigetha nginya riria megutindĩkĩrĩrio kugiginya na gutonya ikundi-inĩ icio Muthamaki mwega, marogiaga na rũirigo rũkũmariĩra matigatonye kuo Muthamaki mwega Ngai. Twamehokera hariwe Mwathani, kuona ati nĩo gĩkeno gitu tuhete, ona nĩo Baba wa matu-ini matitikĩte rũcio rwitũ Muthamaki mwega Ngai. Ni wega Ngai, ni tondu ni utwendete na makiria urakiriria gutwiciria meciria mega. Na riu wa muthingu tukite tubataritio niwe, ni tondu kuri na maundu mangi tutigire cikaro-ini citu Mwathani, ona kuri na mangi tukire tukureheire Muthamaki mwega, na ni tondu twanakurehera na ugatwaura Muthamaki mwega otorora twirira thiini wa buku yaku ya Mathayo. Baba wa matu-ini ona o umuthi tukite tumenyete ni ugutwaura Muthamaki mwega, na tuteithie nigetha tumenye uka gwaku Muthamaki mwega Ngai thiini wa utungati-ini witu Muthamaki mwega, na nigetha muthingu tutuike akwigwatira kiria utureheire Muthamaki mwega Ngai. Twakuhoya tukimenyaga ati twina maingi maria tubataritio niwe Mwathani, no mothe Ngai ithe witu tuhingirie tondu ni utui makorie moria twiyui. Ni ihoya twahoya twinyihitie thiini wa Kristo Jesu uria ariwe Mwathani na muhonokia witu. Ithe witu uri iguru, ritwa riaku riamurwo, uthamaki waku uke, o uria wendete we ni wikaga guku thi ta uria wikaga ku iguru. Tuhe muthe irio citu cia gutuigana na utuhere mehia maitu ta uria tuhagira aria matwihagia, na ndugatutware magerio-ini, no gutuhonokia utuhonokagie uru-ini ni undu uthamaki ni waku, ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Asante. Mana mahinda mangĩ mega tũgũiga ciana citũ ikihoerwo na yuthi meharagĩrie. Tũgũtongorio nĩ Elder Gacero kũhoera ciana. Ciana nĩtũke ciana. Rĩrĩa Jesu agacoka agĩre managi, na managi nĩmo andũ arĩa anakũra, magathera ta njata o ta ya kĩwarie, noguo thakara managi make akogania amatware gwake arĩa ega na theru, arĩa anakũra, magathera ta njata o ta ya kĩwarie, noguo magathakara managi make. Twana mũriega, thauti njega. Twana mũriega,
aya tucokere ringi ciana muriega Gathini wa Mwathani iwe wi mwega. ona niĩ ndĩ mwega thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũhe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Nũ gũtugithia wĩtĩkio wa tũmũ ũka Nĩtĩkĩtie Ngai mwenye hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, waciari witũ, waciari witũ wetagwo Mariamu, wakuire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, agĩkua rwa Pontio Pilato, agĩgambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ nĩokĩũka, agĩtuma kũrĩa akuũ, akĩhaica igũrũ, na guoko kwa rũrĩo kwa Ngai, na mwenye hinya wothe, nĩakauma kũu oka gũkũ thĩ cirethe marĩa muoyo na arĩa makuĩte. Ũguo nĩ ũndũ njĩtĩkĩtie Mũtheru, kanitha mũkatholika, na nĩ wana wa andũ atheru, na ũhoroka mehia, na ũkũhoroka kwa mwĩrĩ, na muoyo ũtarathira. Amen. Wonderful. Thank you. Hey, Deacon. Uka haha. Ikara haha ni ukuheo kiheo. Deacon Munut. Ni uka ni ukuheo kindu haha ni undu wa kwirutaniria na that courage ni ya bata muno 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 muno. Mutunge hau ari tabarukia guoko kworio wamukire. Thank you and God bless you. Rekei tuhoe. Ni twake na Mwathani ni ihinda rĩrĩ rĩega ũtũhete, ona rĩrĩa tũrarora tukona irathimo ciaku cia magegania irio tũrathimĩte nacio tukaigua gũgũcokeria ngatho. Nĩ tondũ twĩhokeire ciana ici oro ũguo tũhũ, nĩ tondũ nĩwonete nĩ kwagĩrĩire ithuĩ tũtuĩke a gũkũrerera cio Mwathani. Rĩu na ithuĩ Baba twacirehe moko-inĩ maku Mwathani, nĩ tondũ ithuĩ tũtingĩhota kũmarera Ngai ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Kĩrĩa Ngai ũngĩtũhe ũgatũhotithia kũmahe, nĩgetha onao makũre makĩnenehaga makĩendagwo nĩ ithuĩ onawe Ngai, nĩgetha onao ũtũũro wao wa thutha-inĩ ndũkanahĩngĩcane, no ĩndĩ ũtuĩke kĩndũ kĩega gĩa gũkũgocithia ona gĩa gũkwambararia. Mwathani Jesu nĩ tũkũririkana atĩ rĩrĩa we mwene waciarirwo nĩ kwarahũkĩte mũthamaki ũgwĩtwo Herode, na wĩra wake warĩ wa kũgiria na wa kũhĩngĩcania mũbango waku Ngai ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ona rĩu nĩ tũĩ kũrĩ angĩ Mwathani Ngai mahuana ta atũmwo a Shaitani, Mwathani akũhĩngĩcania cioneki cia ciana ici. Mwathani twakũhoya rĩrĩa mangĩkarahũka merekeire ciana ici, ĩtĩkĩra gũkahiũha Mwathani Ngai kũmagitĩra o ta ũrĩa gacui kagitagĩrwo nĩ nyina gakahumbĩrwo na mathagu make. Mwathani gakaga gũkinyĩrĩka nĩ thũ. Ona aya Mwathani Jesu twakũhoya ũmakĩre rũirigo rũrĩ hinya rũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ Mwathani, nĩgetha cioneki ciao Mwathani igakinyanĩra cia gũkũgocithia. Nĩ twakũhoya Mwathani ũmarore na tha, nĩgetha warahũre iheo cia magegania iria Mwathani rĩkũgocithagia tũrore Ngai wao, tũkĩririkana aciari ao Mwathani Ngai, onao tũkametĩria kĩrathimo gĩaku kĩa mwanya ona kĩa magegania Ngai. Ihinda rĩrĩa mararera ciana ici Mwathani, onao twametĩria thayũ waku, twametĩria ũhako waku Ngai, nĩgetha rĩrĩa mathiĩ kũmatha ũkarekaga mone Mwathani Jesu. Eheria ũhoro wa gũtukanĩrwo, eheria ũhoro wa roho ũcio mũthũku umaga na kũrĩ Shaitani. Reke Mwathani Jesu maikare onao magitĩirwo nĩwe Mwathani. Nĩ wega rĩrĩa matambarũka ciana ici igĩthiĩ cukuru, onao ĩtĩkĩra gũtwarana nao, reke megwatĩre ũũgĩ o ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai. Ũratũmenyithia wega atĩ kĩrĩa gĩtahandĩtwo nĩwe Mwathani atĩ nĩma nĩ gĩa kũmunyũrwo. Ndũkanareke
undu ona umwe muthuku uhandwo thiini wa ciana ici Ngai. Reke Mwathani Ngai Roho waku mutheru aturi ari thiini wao mahinda-ini me mothe. Thengio Ngai ni tondu twakuhoya ni utuiguaga na ni twetikia no atuigua na no atuhingiria tondu ri Ngai mwega. Thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia. Amen. Ciana muri arathime na muthie thiini wa church school. Yuthi moke mahoerwo. Igojeka yakoya Daga. jara yanagai neria demo. Yuthi, mtokee hapa mara moja. Wana yuthi wetu ukai. Yuthi ndio kuma miaka 15 nginya 35. Wona mundu wa jio umwire aume haha tuhoe. Bwana sifiwe. Reke Roho wa Ngai oke reu, reke Roho wa Ngai oke, reke Roho wa Ngai kuma iguru, reke Roho wa Ngai oke, reke otugi wa Ngai oke reu, reke otugi wa Ngai oke, reke otugi wa Ngai kuma iguru, reke otugi wa Ngai oke, reke wega wa Ngai oke reu, reke wega wa Ngai oke, reke wega wa Ngai kuma iguru, reke wega wa Ngai oke, reke oteithio wa Ngai oke reu, reke oteithio wa Ngai oke, reke oteithio wa Ngai kuma iguru, reke oteithio wa Ngai oke. Bwana sifiwe. Yuthi, Mwathani agoshwa. Bwana yuthi, Bwana sifiwe. Nitukuhoya ni tondu inyue ni nyumburi haria ciana cirikurutagwo ikanywe bangi ugaikura kuhana uguo. Ni inyue muri haria ciana irikurutagwo igathie kunywa madawa, na no inyue murikurutagwo mugatuike mikora mucemanagie na thigari na haha na rithathi. Bwana sifiwe. Ni kuri na thu nyingi muno ciana citu, kuri na thu nyingi muno cia youth this time, na muririkanage na inyue rucio rwitu mutariho tutiriho. Bwana sifiwe. Mwimenyerere na mwimenyerere na ndacokera mwimenyerere gutire kahinda kangi kuri kwagia thu cia youth tagaka turi. Bwana sifiwe. Na koguo mu youth ungiikara carelessly, wona waikara carelessly na wage discipline ni gukuhitana. Tuko pamoja. No inyue tondu ni mwititwo na mugeteka, ndamuhoya ciana citu, ndamuthaitha ciana citu mwimenyerere, tondu rucio tukenda ma engineer ugai ameni, rucio tukenda marigitari ugai ameni, ni tukenda arutani rucio ugai ameni, na ni nyumo gutuika uguo. Bwana sifiwe. Inyue ni nyumo gwika atia? Ithuĩ wĩra witũ nĩ kũhoya, nake wĩra wa Ngai nĩ kũhingia, naguo ũrĩa ũbatiĩ gwĩkwo nĩgetha maũndũ macio makinyanĩre nĩ inyuĩ mũgwĩka. Arĩa me cukuru mathome wega, arĩa mare college mathome wega, nĩgetha ndeto icio ikinyane. Tuko pamoja. Na ndamuthomera muno, ndende guka wanyu na ndingĩmuthomera ũtukũ ndũ mũngĩndwara. Bwana sifiwe. Rĩu hingai maitho tũhoe. Na inyuĩ aciari, tondu no mwaigua ciugo icio, ambarariai moko tukanie ngoma ndakananjarithia aya. Bwana sifiwe. Rekei tuhoe. Ni twakugatha Ngai witũ na twagucokeria ngatho ni tondu we wi mwega na wi mwihokeku. Ni thengio Ngai ithe witũ wa matu ni tondu wa ayuthi ayo tuhete Mwathani. Ni twagucokeria ngatho tondu giki Ngai ithe witũ wa matu-ini na ni wĩira turona ati ni twina rucio rwega Mwathani.
twanengerana ayuthia moko-inĩ maku Ngai ithe witũ mwega, na nĩgetha mamenyerere na magitĩre mogwati-inĩ ma mĩthemba yothe. Na ciothe cia ayuthi iria ciarahũkĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ twaciũkĩrĩra rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesu. Nĩ twakũhoya thũ icio ciothe Mwathani ũtwehererie, nĩ twakũhoya ũtũingatĩre ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesu. Aya twamaneana moko-inĩ maku Ngai nĩgetha mamenyagĩrĩre na magitagĩre. Mangĩgacemania na arĩa marikurutaga ciana Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ikanyue bangi, ũkamagitĩra Ngai. Mangĩgacemania na arĩa marikutaga ciana ituĩke cia ngurubu itagĩrĩire, aya ũkamagitĩra Ngai. Twamaneana moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ makũre marĩ andũ ega, makũre marĩ andũ magũtuĩka kĩrathimo harĩ kanitha, matuĩke andũ me kĩrathimo harĩ bũrũri, matuĩke andũ marĩ kĩrathimo kũrĩ kũrĩa maumĩte Mwathani. Marathime Ngai witũ, meke maũndũ mega na motugi. Gatagatĩ kaya no kũrĩ marĩ cukuru Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, angĩ marĩ colleges Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Iroto iria mena cio Mwathani, twakũhoya ũmahingĩrie rĩu Mwathani. Cioneki iria mena cio Ngai witũ, reke ituĩke reality Ngai ithe witũ mwega. Twagĩmahumbĩra na thakame ya Kristo Jesu, na nĩgetha Shaitani na ndungata ciake matikaneke oro na ũmwe ũru haha Mwathani. Aya othe Mwathani marahũre, matuĩke andũ a bata bũrũri ũyũ Mwathani. Gatagatĩ kao Ngai witũ rĩ, tũhe mainjinia Mwathani. Gatagatĩ kao Mwathani rĩ, tũhe marĩgĩtarĩ Ngai. Gatagatĩ kao Mwathani rĩ, tũhe ateti arĩa marĩtetaga na ũhoro wa ma. Gatagatĩ kao Ngai rĩ, tũhe ahũri a biacara arĩa marĩhũraga biacara na ũhoro wa ma. Gatagatĩ kaya Ngai rĩ, tũhe thigari Mwathani. Gatagatĩ kaya Ngai rĩ, tũhe andũ a bata Ngai ithe witũ mwega. Othe Mwathani ndũkanareke hakagĩa na ũmwe ũkũũra. Nĩkĩo twamaneana moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũmatongoragie maũndũ-inĩ mao mothe. Na nĩtũrakũhoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Thank you. Rĩu tũgũthiĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũigua presentation. Tũtongorio nĩ Elder Moshe and the team. Elder Moshe makĩina All Men, Hymn Book 452 meharĩrie after that. Yana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, muoyo waku rora ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa hiũhaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo, na ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maheni, ndũkamarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmwĩra njagĩjaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra kiugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha, kuga na ma mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, kuga na ma mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete no tũrĩka. Nĩtũma appreciate wega.
All men in the house. Arũme othe ũkai tũine 452 hymn book. IT no twĩkĩrĩre. Nginya ageni please. Tona ageni aingĩ ũmũthĩ. Join us. All men. Mũndũrũme wothe please. If you're in the house, all men. Anoka ore mũgeni. Agikeno kene wa roho akiraithe nĩndacokia ngatho ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngaoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ndagũcaga ndĩ thĩinĩ wa roho nĩwe mũtongoria wakwa Ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũũranagia na Jesũ nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũũranagia hamwe nake ndũre nake na ndikonaga mogwati ndũre ndikarage moko-inĩ make nĩ wega atĩa rũgendo-inĩ ingĩtwaranaga na Jesũ mĩthenya yothe njĩra-inĩ theri ingĩtwaranaga na Jesũ na niĩ ndũre nake ndikonaga mogwati ndũre nake njikarage moko-inĩ make ndingĩtigĩra na ndingĩmaka tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ ndĩna Mwathani no ngarathimwo tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ ndũre nake na ndikonaga mogwati ndũre nake njikarage moko-inĩ make. Tũhũre iruhĩ wega. Rĩu rĩa gũka nĩ Uncle Jediel no represent ũmũthĩ na mũmenye nĩ gaitũ ga gwĩciarĩra kwa mũmũnyitĩrĩre. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Yes. Nasikia kuwa na furaha sana siku ya leo. Kwa sababu Mungu ametufikisha mahali tuko na zaidi kutushikilia. Na kabla sijaendelea nataka niwaambie ninawaalika tena nyinyi nyote katika siku ya leo ili mkaweze kusimama na mimi katika huduma ile ambayo nafanya ya uimbaji. Na msitarajie niko na wageni wengine, ni nyinyi. Nimuraigua. Bwana asifiwe. Najigwa ugituika Gikuyu inasema kanyerege kagatya.
Leo mimi ndio wenye wa mimi. Kisha nikaona mto wa maji yalo ya uzima yenye kung'ara kama bilauri, kitini cha enzi cha Mungu Muumba na Mwana-Kondoo. Wenye kudhulumu sindi kudhulumu, mwenye kuchafuka sindi kuchafuka, anayetenda haki wala asikome, na mtakatifu sindi kutakaswa. Kwenye njia kuu na pande zote, kando ya mto, mti wa uzima 12, matunda kadhaa, na kila tunda aina yake. Mwenye kudhulumu sindi kudhulumu, mwenye kuchafuka sindi kuchafuka, anayetenda haki wala asikome, na mtakatifu sindi kutakaswa. Majani ya mti huo ni dawa kwa mataifa, ni uponyaji. Tena laana haitakuwa kupitia huo mti wa uzima. Mwenye kudhulumu sindi kudhulumu, mwenye kuchafuka sindi kuchafuka, anayetenda haki wala asikome, na mtakatifu sindi kutakaswa. Muumba na Mwana-Kondoo, watumwa wake watamtumikia. Hakutakuwa na giza tena, kwa kuwa Bwana tawatia nuru. Mwenye kudhulumu sindi kudhulumu, mwenye kuchafuka sindi kuchafuka, anayetenda haki wala asikome, na mtakatifu sindi kutakaswa. Akaniambia malaika wa Mungu maneno
hayana budi kamwe kutendeka, naja upesi zidi kutakaswa. Mwenye kudhurumu zidi kudhurumu, mwenye kuchafuka zidi kuchafuka, anayetenda haki wala sikome, na mtakatifu zidi kutakaswa. Tumweruhega na mutigarigane onde ko musupport tha inyanya ni umwe witu wa this church. Riu tugucokera na church choir makirikia music muta meharagirie Katika njia ya Injili iendayo kwetu mbinguni, tatembea na Bwana kila siku. Katika dhoruba nyingi yenye giza na mateso mengi, twatembea mpaka Yerusalemu. Nitatembea ninaakaza mwendo, nifike Yerusalemu mpya. Sikia sauti ya Bwana ya kuingia, furahani mwake Bwana. Nitatembea ninaakaza mwendo, nifike Yerusalemu mpya. Sikia sauti ya Bwana ya kuingia, furahani mwake Bwana. Yesu ndiye kiongozi wangu kunifikisha mbinguni, tatembea na Bwana kila siku, nayo sauti yake Bwana unifikia kwa upole. Tatembea mpaka Yerusalemu. Wengi wasema pombe ni dawa yao ya kutuliza mawazo yao. Sema kweli ndugu, pombe si dawa pekee, ni Bwana Yesu. Wengi wasema pombe ni dawa ya kutuliza mawazo yao. Sema kweli ndugu, pombe si dawa pekee, ni Bwana Yesu. Jaribu Yesu, mwamini Yesu, ana uwezo. Yesu
pesa si dawa. Dawa pekee ni Bwana Yesu. Wengi wasema pesa ni dawa ya kutatua shida zao. Sema kweli ndugu, pesa si dawa. Dawa pekee ni Bwana Yesu. Mjaribu Yesu, mwambie Yesu ana uwezo. Yesu ni dawa pekee. jaribu huyu Yesu, mwambie Yesu ana uwezo. Yesu ni dawa pekee. Adamu na Eva walitenda dhambi asili. Adamu na Eva walitenda dhambi asili. Adamu na Eva walitenda dhambi asili. tunda lile walilokatazwa na Mungu walikula. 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 Shetani mjanja alidanganya watu wa Mungu. Shetani mchafu alidanganya watu wa Mungu. Shetani mbaya alidanganya watu wa Mungu. Tunda lile walilokatazwa na Mungu walikula. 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 Ndipo wewe ulihesabiwa mtu wa dhambi. Ndipo mimi nilihesabiwa mtu wa dhambi. Ndipo sote tulihesabiwa watu wa dhambi. Ndipo wote walihesabiwa watu wa dhambi. Kwa upendo kamtuma Yesu atuokoe. Yesu kwa upendo kamtuma Yesu atuokoe. Mungu kwa upendo kamtuma Yesu atuokoe. Mungu kwa upendo kamtuma Yesu atuokoe. Mungu kwa neema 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 kamtuma Yesu atuokoe. Kanisa na dini haziwezi kutuokoa. Ulevi na mali haziwezi kutuokoa. Ulevi na urembo haziwezi kutuokoa. Yesu mwamba wetu ndiye mwenye nguvu za kuokoa. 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 Ewe ndugu, utakwenda wapi siku ya mwisho? Dada yangu, utakwenda wapi siku ya mwisho? Mama yangu, utakwenda wapi siku ya mwisho? Baba yangu, utakwenda wapi siku ya mwisho? Elimu yaweza kupoteza siku ya mwisho. Huwezi kumwona Bwana Mungu siku ya mwisho. Uje kwake Yesu akuokoe umuone Mungu. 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 Uje kwake Yesu akuokoe umuone Mungu.
Hallelujah. Itana guoko tugambia wega niguo nebega maono mathe nemaguthira nawe ndugathira nyitana guoko tugambia wega niguo nyone wega maono mathe nemaguthira nawe ndugathira niwega mwathani werira Samweli nduteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha arata kuothe arĩa twendaine hamwe na ciari akwa kwĩndĩngĩũka mandiganĩrie nawe ndũtariga arata kuothe arĩa twendaine hamwe na ciari akwa kwĩndĩngĩũka mandiganĩrie nawe ndũtariga nĩwega mwathani wakwa werire Samweli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha nĩwega mwathani wakwa werire Samweli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Hallelujah. Kanisa aitha tũrũgame itinĩre Ngai. Hallelujah. Mwathani awacwo mũine ta mũtakaina rĩngĩ mwathani awacwo nginya maumĩte kũrĩa Meru mũine ta mũtakaina rĩngĩ nĩ Ngai ũmũrehire. Amen. Tũra irohe twoka gũkwĩra nĩ wega twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire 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 mĩciĩ-inĩ itũ nĩ wega twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire twoka gũkwĩra nĩ wega twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire ona kanitha-inĩ nĩ wega twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire twoka gũkwĩra nĩ wega twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire ona nĩ wega twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire twoka gũkwĩra nĩ wega twoka
ciothe nĩ ũndũ wa maruga Imanueli amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesũ nyambarario nĩguo ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ngabatwamigire ũgwatũ ona gũtirĩ ũndũ ũmwe ũkĩndeithia mbaragia na mĩhehu na Judasi atĩ nĩwathirire wĩyo na niĩ mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesũ nyambarario nĩguo ũmũthĩ na rũciũ Ngende ngĩambĩrĩria wone ngoma wĩra-inĩ araiga tũtingĩtoria eko iboko mĩrimũ mĩingĩ akarehe yagĩcace ndĩmotho tũrĩa mũkĩra ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesũ nyambarario nĩguo ũmũthĩ na rũciũ nginya tene gũtirĩ mũkũrũ kũu tũgacemania gũtirĩ mũkũrũ kũu tũgacemania ĩni no haleluya kũu tũgacemania ĩni no haleluya kũu tũgacemania ĩni tũkaina na araika kũu tũgacemania ĩni tũkaina na araika kũu tũgacemania ĩni no haleluya kũu tũgacemania ĩni no haleluya kũu tũgacemania ĩni tũgekĩrwo thũmbĩ kũu tũgacemania tũgekĩrwo thũmbĩ kũu tũgacemania ĩni no haleluya kũu tũgacemania no haleluya kũu tũgacemania ĩni tũkagocaga kũu tũgacemania ĩni tũkagocaga kũu tũgacemania ĩni no haleluya kũu tũgacemania no haleluya kũu tũgacemania tũrehirwo nĩ Jesũ nĩwe ihiga tũrehirwo nĩ Jesũ na twamĩrũ tũrehirwo Jesũ nĩwe ihiga tũrehirwo nĩ Jesũ na thakame ndereba nĩ Jesũ nĩwe twamĩrũ ndereba nĩ Jesũ na thakame yake ndereba nĩ Jesũ nĩwe ihiga ndereba nĩ Jesũ na thakame mũtoria nĩ Jesũ nĩwe ihiga mũtoria nĩ Jesũ na thakame yake mũtoria nĩ Jesũ nĩwe ihiga mũtoria nĩ Jesũ na thakame Mwathani agocwo maya nĩ mahinda mangĩ mega tũkũigua tũkĩnyitwo ũgeni nĩ wa Elder Macharia. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe.
Muriega thĩinĩ wa Mwathani. Ona ndĩ mwega. Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Elda Macharia wa Gĩcũhĩ. Ndĩ na thayũ na kĩrĩrĩro kĩa muoyo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Ngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe arĩa mwĩkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩmwĩre tũrĩ harĩa hagĩrĩire o magũrũ-inĩ ma Jesu na nĩ mwĩkĩte wega nĩ gũka. Ngwenda gũgĩkĩre ũcio mũriganĩtie ũmũrie nĩ gũka ũkire kana nĩ gwĩkora. Akwĩra atĩa? Nĩ gũka. Sawa sawa, asanti sana, nĩ wega nĩ gũtua itua rĩa gũka nĩgetha tũrathimwo twĩ hamwe, na nĩkĩo ngũnyiha mũno ngĩmũnyita ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Mwathani tũtungatĩrwo na tũtungate tũrĩ hamwe. Oho nĩ ngwenda kũnyita ũgeni arĩa othe mokĩte, nĩ rita rĩao rĩa mbere gũka. Naona tuna wageni wengi sana, wale waliokuja kwa mwaliko wa Uncle Jediel. Naomba wageni wote walio upande huu waweze kusimama, tuwatambue na tuwasherehekee. Wageni ambao wako upande huu, tafadhalini simama popote ulipo. Haya, naona mmoja pale. Haya, tuwapigie makofi tafadhali. Asante sana kwa kuja. Inaitwa PCA Karatina Town Church na nitwendete ageni. Ngai wa moyo amũrathime. Nĩ njũĩ aingĩ mokire nĩ ũndũ wa gũsupport Uncle Jediel, na Ngai amũrathime. Na arĩa tũtungataga hamwe tũrĩ arathime ithuothe nĩ ũndũ wanyu gwĩtĩkĩra gũka gũkorwo tũrĩ hamwe na inyuĩ. Kwa upande huu naona kuna watumishi wa Mungu ambao pia wamekuja kwa mwaliko wa Uncle Jediel. Naomba msimame tuwapungie kanisa mkono. Na waomba msimame tuwapungie mkono kanisa, tuwapungie mkono. Asanti sana kwa kuja ili kusimama na mmoja wetu. Mungu awabariki sana. Asanti sana. Nĩngwenda kũnyita ũgeni ona arĩa maratwĩrorera kũhĩtũkĩra mitandao itũ. Ngai amũrathime gũtua itua rĩa gũtũrũmĩrĩra nĩgetha tũkinyie ndũmĩrĩri ya Ngai. God bless you so much. Tũmahũrĩre rũhĩ nao acio tũtaramona. Ngwenda kũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũmwe witũ, Elda Elizabeth Ngima Moshe. Nĩ elda gũkũ gwitũ na atungataga district ĩtagwo Macedonia, na pia no patron wa church school. Elizabeth Moshe, our elder, karibu sana. God bless you as you minister the word of God. Tumo appreciate kanitha. Asanti sana. Ngwenda kũnyita ũgeni gĩkundi kĩrĩa kĩratongorio mũthĩ na toguo ũragĩtuona twĩkĩrĩte nĩ ũndũ wa ũgoci wa Mwathani nĩ PCMF. To appreciate PCMF. Na nĩ wega nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũtungata na PCMF. Nĩ marenda kũmenyithia kanitha na athuri othe atĩ rĩu nĩ maralaunchire welfare policy ya kũroraga athuri hĩndĩ ĩrĩa mũthuri agĩa na kaũndũ karabatara kũrorwo kĩ welfare. Na ũhoro ũcio nĩ mwega, ĩranjĩrĩria kũruta wĩra mũthenya wa mweri 1 rũciũ September. Koguo athuri othe ndũgetikĩre gũtigwo na thutha thĩinĩ wa welfare policy. Let us appreciate the PCMF for that great initiative. Mũthenya wa Sunday no yũkĩte tũgatongorio nĩ evangelism team o hamwe makimark the Nendeni Sunday. District fellowships cihana ta ũũ. Mũthenya wa Wednesday Shalom District magakorwo Shalom Grounds kwambĩrĩria thaa 11. District ya Neema magakorwo kwa youth kwambĩrĩria thaa 11. Nayo district ya Macedonia o mũthenya ũcio magakorwo kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 10. Mũthenya wa Thursday district ya Emmanuel magathiĩ Mĩiri kwa Teresa Paul, na members othe nĩ marorio magacemania harĩa Sam Kem Chemist thaa 10:30 nĩgetha mahote gũtwarana marĩ hamwe. Oho men othe a district ya Emmanuel nĩ marorio na gĩtĩo macemanie harĩa nja kũriga hakuhĩ na gate ya kwa mũtungatĩri nĩgetha maranĩrie na elder wao. Mũthenya wa Friday tugakorwo na district ya Ebenezer magĩthiĩ kũrĩa gĩa Kairũ kwa Margaret Gitonga kwambĩrĩria thaa 11 tigĩtie quarter.
utugi magathie Githima kwa Mary Gicero haria wahituka Coffee Millers. Members ya utugi magacemania haria 3-in-1 thaa 10:30 mahote gutwarana hamwe. Jerusalem magathie kwa Muriithi kuria Geitu na magacemania Mathai Supermarket thaa 10:30 nigetha matwarane hamwe. Jordan nao magathie Kiangogoyo kwa Rachel Gathoni nao marorio onao magacemania Mathai nigetha mahote gutwarana hamwe thaa 10:30. Peniel magakorwo kwa Deacon Pasi Maina kuria Kigotho Building kwambĩrĩria 4:45. Baraka nao magakorwo kanitha-inĩ o mathaa macio ma 4:45 p.m. Shunem magathie kwa Mr and Mrs Njogona Saigon kwambĩrĩria 4:45 p.m. nao Tumaini macemanie AP Chapel thaa 11. Bethlehem magathie kwa Jennifer Njoki ũrĩa ikaraga kuria Karatina Police Station Quarters kwambĩrĩria thaa 11. Rĩanĩrĩa rĩu rĩngĩ nĩ atĩ nĩtũramenyithio atĩ church elections cia the year 2025 cirambĩrĩria between date 7th September kinya mweri 14 nĩ ũndũ wa gũthura deacons na church group leaders. LCC group leaders magathurwo kũrĩ district nominees. Kuo district nĩ ikunominate representative a ikundi ciothe nigetha from that nĩkuo LCC ikaruta group leaders. Kamenyithia atĩ eligible persons no kinya makorwo marĩ full members na ikundi iria commissioned elected leaders no kinya makorwo onao marĩ commissioned. Na group leaders makamenyithia atĩ hamwe na deacons matigakorwo makĩrĩtie mĩaka 60. Patrons makorio mamenye kufuata kana marore atĩ matigĩrĩre mawatho macio nĩ mafuatwo. Watho wa 3 years ũrĩa ũtungatĩte more than 3 years ndagagĩkorwo agĩthurwo rĩngĩ nigetha ahote kũgĩa na break tũgĩe na atongoria angĩ. Oho tũkamenyithia atĩ groups ũtigagĩe na group ĩgũkorwo ĩkĩ-withdraw mbeca kana ku-organize retreat kana any activity irabatara mbeca until the handing over is done. Marũa maya maumĩte kũrĩ session clerk Elder Mrs Wang'ombe, Karatina Parish. Muramenyithio nĩ health committee atĩ mũthenya wa Saturday ĩno yũkĩte mweri 6 nĩ gũgakorwo na disability clinic o gũkũ gwitũ kanitha-inĩ kũrĩa Guildhall. Kuoguo menyithio ũcio ũngĩ ũhoro ũcio wa disability clinic. Oho tukacoka tukamenyithia atĩ consistent Bible reading class 2025 nĩ kĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira na mũkamenyithio nĩ elder in charge Elder Moses Kuria that ũngĩkorwo wĩ haha na no ũkwenda kũjoin kĩrathi kĩu nigetha wĩrute gũthoma Bible consistently nĩ ũkũrio wĩ register kũrĩ church secretary harĩa wabici nigetha ũhote kũjoin class ĩyo tũtwarane hamwe na arĩa angĩ. Nĩngwenda gwĩta chairperson wa evangelism nigetha ahote kuheana remarks na ihenya in the interest of time. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Njoera guoko nĩ tondũ wĩ mũrathime. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Susan wa Karuki na Jesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndarũgama haha on behalf of evangelism team. Kiumia gitu nĩ kĩa mweri 7 coming next Sunday. Koguo mweri 7 nĩ Sunday ino tũrathiĩ na koguo nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa kiumia kĩu tũkĩ-observe Nedeni Sunday. Nĩ tũramwĩhoya mũgoka gũtũnyitĩrĩra. Mwathani agocwo. Mwaka ũcio ũrathirire nĩ twahotire kũngania 100,000 na ciothe ciathire kũrĩha cess. So mwaka ũyũ tũkoretwo na ihinda iritũ no nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ hĩndĩ ciothe Ngai amũhe wĩra nĩ amũteithagia. Bwana Yesu asifiwe. Koguo nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ missions, tũkoretwo tũgĩthiĩ nginya nja wa parish, parish level na thĩinĩ wa Karatina
Rekei ndimwire kanitha andu aria menja ni marabatara uteithio wanyu ni tondu ni tuthiete mission kuria district hospital na ni manima andu acio kuri kundu urakora andu matari na mwihoko no mwathi mwamarora makagia na mwihoko. Mwathani agocwo. Na ndiretikia wira wa kanitha uria munene muno ni kumagara na kuuja na nigetha matuike kirathimo kuri andu aria matoi Ngai na macoke marehe mburi icio thiini wa kanitha wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Koguo muthenya wa Sunday ni turamwita na gitio mugoka gutu support na indo cianyu nigetha tuhote kuri hases ya mwaka wa 2025-2026 na nigetha tuhote guthii missions. Ndiretikia undu uria munene ungirathima mundu ngithii kumagaria ngumo ya Ngai ni guthii na kindu tondu ndingikora wi muhutu nyambiririe gukwira Ngai ni ahotaga na ndina kurehera kindu gia kuria. Bwana Yesu asifiwe. Koguo muthenya ucio wa Sunday nitumukaribisha mugoka na muhuko wiyurite ni tondu we no ugakorwo ri mugeni witu na we koguo Ngai ni akamurathima na mwike wega tugithii na mbere na kuhunjia kiugo kia Ngai na kuuja na thiini wa kanitha wa Ngai. Ngai amurathime. Asante sana tukira kurugama nao nigetha ngumo ya Mwathani ithii na mbere na kuhunjio. Undu ucio ungi ni ati turenda kunyita ugeni andu othe thiini wa igongona riu ria Uncle Jediel afternoon ya umuthi kwambiria thaa 8 akilaunch music album yake na ni umwe witu na ni atwitite na gitio kei twitikire tuke turugame nake na tumu support na mahoya ona kindu ndero ucio ngina kindu ni ndona kinya cifu ari guku umuthi cifu iturani riega na nitugukena urira icifu ruhi cifu tikaingi ungimonekaga kanitha no witu ni okaga kanitha. Chairperson ihinda riaku. Ngai amurathime na mwike wega tugithii na mbere na service. Mwathani witu arogocwo. Joera iguoko. Mwathani witu arogocwo. Ngai ni mwega na hindi ciothe na ni ndi mwega thiini wa Kristo. Hamaritwa njitagwo Wangui ngahonoka na ngenda Jesu koretwo ari muriithi mwega uria undeithitie kuria kwi kihuruko na kuria kwina nyeki nduru ngauga no Ngai na ritwa riake rirogocwo. Nikwenda kumucokeria ngatho ta kanitha wa PCA na family ya PCA Karatina na arata itu ni undu wa uria mieri iyo 8 ithirite kuma riria twambiriirie utungata uria muthiete mutunyitiriire na mahoya na indo cianyu ona kurugama na ithui. Nikwenda kumucokeria ngatho muno na ihoya riria ingihoya ni Ngai athie na mbere kumutungatira na kumurathima na kumwika wega. Wakeri nigwenda kumucokeria ngatho yundu wa gwitikira guka gikaro giki gitanitwo na Ngai muthenya wa umuthi ni tondu rimwe twanatua matua ma guka nyumba ya Ngai no tukohwo ni maundu mwanya mwanya no umuthi ni utwire itua ria guka nigetha tuhoe twi hamwe. Kiugo kia Ngai kirauga riria andu ake manyitanira Ngai ni arekagiriria irathimo na koguo ni ndiretikia muthenya wa umuthi Ngai witu na irathimo iria tuigiire iria guturathima nacio tukihoya tukiaria kiugo giake ona tukigoca twi hamwe. Ndeguoya kanya gaka welcome visitors aito otoguo registrar witu auga ati twina ageni amwe ni atungatia wira wa Ngai metitwo ni murata witu na member wa family witu Jediel na koguo iguai muri haria mwagirirwo ni gukorwo muri. Muthenya wa umuthi ndarugama ni undu wondu ukoretwo wi thiini wakwa na ni njuritie Ngai
ahe rũtha ndĩwarie nĩ tondũ rĩrĩa maũndũ marekĩka nyũmba ya Ngai na andũ a Ngai no gũkira makirĩte nĩ tũkoragwo tũkĩgwa kĩgeranio nĩ tondũ mũndũ wa Ngai nĩ gwĩtana etanaga na igũrũ nake Ngai agatuĩka wa kũmuonekanĩra. Twĩna cionereria nyingĩ kuma Bible-inĩ. Hana rĩrĩa agereire ihinda rĩa kũnyũrũrio nĩ mũiruwe, ndathire kũrĩ arata, athire kĩgongona-inĩ akĩitũrũra he Ngai. Na tũrĩ na ndungata ingĩ cia Ngai cianarĩrĩra Ngai hĩndĩ ya mathĩna nake Ngai agĩtuĩka wa kũmaigua. Rĩrĩa ngoretwo njikarĩte haha nĩ ngoretwo ngĩnote kwĩna mathenya maingĩ kanitha ũyũ witũ. Tarora mwena waku wa ũrĩo na ũrore wa ũmotho wone harĩ mũndũ ũikaraga hau ũikaraga na ndarĩ ho mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrore wega wone nĩ mathenya maigana ũrona gũkũ kanitha-inĩ. Ũndũ ũcio ũrakwĩra kũrĩ mũndũ ũhĩngĩkĩte ũcio ũikaraga hau ũikaraga. Ndanoka kiumia kĩu kĩrathirire, ndanoka ũmũthĩ mweri ũyũ ndokĩte. Ũguo nĩ kuuga harĩ ũndũ ũhĩngĩte ndungata ĩyo ya Ngai na ndũgĩte na ihinda rĩa kũhoera ndungata ĩyo nĩgetha yohorithio kũrĩ maũndũ macio mamĩohete. Na kuoguo ndoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndĩnyihĩtie mũno ngĩenda kũmũthaitha ta kanitha wa Karatina atĩ Ngai augĩte nĩ Ngai wa wongerereku. Ngai augĩte nĩ Ngai wa andũ arĩa maraciara maciaro. Na kũngĩkorwo kanitha ũyũ wa Karatina handũ ha tũhingũre kũrĩa igũrũ nĩ kũgĩa mathenya gũkũ thĩinĩ kũrĩa tũikaraga, ũguo nĩ kuonania harĩ gap ĩgĩte thĩinĩ wa ũtungata witũ. Na gap ĩrĩa ĩgĩte nĩ ũhoro wa kwaga kũhoya na gwĩtana na igũrũ. Nĩ tondũ ndungata cia Ngai o ta ũrĩa Daudi arĩ hatĩka-inĩ etanire na igũrũ na akiuga ũteithio wake umaga kwĩ Jehova. Naguo ũteithio witũ wa gwĩtia andũ acio mahĩngĩtwo nĩ ũndũ ũmwe kana ũngĩ ũgũthiĩ maru-inĩ. Na kuoguo ndoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngĩmũthaitha ta kanitha atĩ kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ, na ndĩreciria ũguo nĩrĩo rĩciria rĩrĩa rĩrĩ na members a evangelism, nĩ tondũ o Tuesday nĩ maroka kĩgongona-inĩ kũrĩrĩra Ngai nĩgetha maũndũ matuĩke ma kwagĩrĩra. Na niĩ nĩ ngũmũria ta kanitha mwĩtĩkĩre tu tũnyitĩrĩre kanitha ũyũ witũ na mahoya, tũnyitĩrĩre atongoria aitũ, tũnyitĩrĩre na twĩtie andũ acio mahĩngĩkĩte nĩ ũndũ ũmwe kana ũngĩ nĩgetha kanitha witũ ũgĩe na kĩndũ kĩretwo overflow. Kanitha witũ ũgĩe na kĩndũ kĩretwo increase. Kanitha witũ ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo fruitfulness, tondũ ũguo nĩguo Ngai arauga nĩ egwĩka. Ũhoro wa gũtherema wanjagia kuma mũciĩ ũgathiĩ itũũra-inĩ, ũgathiĩ kanitha-inĩ na ũgathiĩ bũrũri-inĩ. Na kuoguo nĩ ingĩmũria na gĩtĩo mũthiĩ na mbere kũhoera ũndũ ũcio nĩgetha Ngai atuĩke wa kuonekana na gwĩta andũ acio makoretwo matarĩ na hinya wa gũka kĩgongona-inĩ. Twĩ ihinda-inĩ rĩa gĩthurano o toguo registrar witũ anĩrĩra, hĩndĩ ciothe kũgĩaga gĩthurano-inĩ, rĩrĩa twagĩa kĩmera gĩa gĩthurano kanitha-inĩ nĩ kũgĩaga na nyamũkano, nĩ kũgĩaga na ũhoro wa kuorotana, nĩ kũgĩaga na ũhoro wa kũigua andũ makĩremwo ta magĩthiĩ na mbere. Na nĩ ngwenda kũmũthaitha atĩ tũigĩre ũhoro ũcio mahoya-inĩ nĩgetha Ngai atuĩke wa gũtũtongoria. Kanitha ũrĩa ũtongoragio nĩ mahoya nĩ ũrũgamaga, kanitha ũrĩa ũtongoragio nĩ mahoya nĩ wĩrutagĩra, ũkanyitĩrĩra ciana cia ndigwa ona arĩa mathĩnĩkĩte. Kuoguo tũtigathiĩ na hinya wa mwĩrĩ na kwenda kwaguo, tũthiĩ na ũhoro wa mahoya tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ nĩgetha Ngai atũhe ndungata iria ikũhota gũtwara kanitha witũ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ngwenda kuoya kanya gaka congratulate ndungata ya Ngai Jediel ĩrĩa Ngai ekĩte wega
akamihe ũhoro wa gũciara maciaro ma kũraunch album yake nigetha matuĩke ma kũhunjia ngumo njega ya Kristo. Ndiramuone gũkũ but in absentia no tũmũhũrĩre rũhĩta kanitha tũkĩmũ-congratulate nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwega arutĩte, na no tũretĩkia Ngai no ekũmũhe ũhoro wa gũtherema na nĩ ekũruta album ingĩ nyingĩ. Ta kanitha nĩ ndĩmũririkanagia tũrĩ family, na kuoguo nĩ ngũmũria na gĩtĩo mwĩtĩkĩre tu tũnyitĩrĩre ndungata ya Ngai na memba wa family itũ akĩ-launch album yake nigetha tũmwĩre nĩ ageretie. Mũndũ ndeĩraga nĩ ageretie, ona mũndũ ndeĩraga nĩ ahotanĩte, nĩ angĩ mamwĩraga. Nĩ ekũigua wega na nĩ ekũigua akenete twamwĩra ũguo. Ngai amũrathime, Ngai amũhe ũhoro wa kuongerereka, ũhoro wa gũciarwo maciaro marĩa Ngai aratwĩra tũciare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, atũhe increase maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Thank you, Share and Register. Tumahore irohe nĩ matũhe manĩra mega. Rĩu tũgũthiĩ mathomo-inĩ maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ithoma rĩa mbere rauma Isaia 3:1-8. Mũthomi nĩ James Mũriũki. Rĩa kerĩ rauma 1 Peter 1:13-20. Joy Ndereba. Praise God. Bwana asifiwe. Otoguo mwaigua ithoma ritũ rĩ kuma Isaia 3 turutie 1 nginya 8. Hama rĩtwa nĩ James Mũriũki. Ngahonoka na ngenda Jesu. Atĩrĩrĩ, mwaka-inĩ ũrĩa mũthamaki Uzia akuire rĩ, nĩguo ndonire Jehova aikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩigĩtwo igũrũ kũndũ gũtũũgĩru, nacio nguo ciake ikaiyũra hekarũ-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ciaraihĩte, na igũrũ rĩake hakarũgama aserafi, ona mũserafi ũmwe akagĩa na mathagu 6, merĩ namo akehumba ũthiũ namo, na mangĩ merĩ akehumba magũrũ, na mangĩ merĩ akombũka namo, na ũmwe akanĩra akera ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita nĩwe mũtheru, nĩwe mũtheru, ti mũtheru, nĩwe mũtheru, thĩ yothe ĩiyũrĩte riri wake, nacio itina cia hingĩro cia mĩromo ikĩenyenya nĩ ũndũ wa mũgambo ũcio wanagĩrĩra, nayo nyũmba ĩkĩiyũra ndogo. Niĩ na niĩ ngĩkiuga atĩrĩ, hĩ, kaĩ ndĩ na haro-ĩ, nĩ ũndũ ndirĩ ho rĩu, nĩ gũkorwo ndĩ mũndũ wĩ mĩromo ĩtarĩ mĩtheru, ona ningĩ ndũraga thĩinĩ wa andũ matarĩ mĩromo mĩtheru, amu maitho makwa nĩ monete mũthamaki, o we Jehova mũnene wa ita. Hĩndĩ ĩyo mũserafi ũmwe akĩũmbũka agĩũka harĩ niĩ anyitĩte ikara rĩa mwaki na guoko, arĩrutĩte kĩgongona-inĩ na mĩhato, agĩkĩhutia kanua narĩo, akiuga atĩrĩ, rĩrĩ nĩ rĩa kũhutia mĩromo, naguo ũru waku nĩ weherio, onamo mehia maku nĩ mahoroherio. 8 namba 8 na nĩyo ya kũrĩkia. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo wa Jehova ũkiuga atĩrĩ, nũũ ngũrekia, ningĩ-rĩ nũũ ũgũtũthiĩra? Hĩndĩ ĩyo ngĩkiuga atĩrĩ, nĩ ũyũ haha, ta ndekia arĩ niĩ. Injili iendelee. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Njoro Ndereba. Mwathani nĩ mũhonokia wa muoyo wakwa. Mathoma maitũ ma kerĩ ma kuma ibuku rĩa Petro wa mbere 1 twambĩrĩrie 13 nginyagia 20. Tũthome. Tondũ ũcio wĩhotorei meciria-inĩ manyu na mũikarage mũterigĩtwo, mũkĩrĩgagĩra o
kwirigirira wega wa Ngai uria mukareherwo hindi iria Jesu Kristo akaguranirio. Tuikai ciana cia gwathika na mutikahenanie na muhianire wa uria mwatarie mbere riria mwatuire mutoi Ngai na mwathagwo ni meririria moru. Indi kuona ati uria mwetire ni mutheru, ona inyue tuikai atheru muthiire mithiire-ini yanyu yothe. Ni undu kwandikitwo atiri, no nginya mutuike atheru, na ni undu nie ndi mutheru. Na riri mwakorwo mukayagira Ngai mukimutuaga ithe wanyu, owe utuagira o mundu kuringana na ciiko ciake, ateguthurania ri geikaragei mumwitigirite hindi ino mutuire muri agendi guku thi. Ni undu ni moi ati riria mwakurirwo mutigane na miturire yanyu ya tuhu iria mwatigirwo ni maithe manyu, ti indo ibuthaga ta betha na thabu mwakurirwo nacio, no ni thakame ya goro muno, ta ya gaturume gatari na kaugu ona kana kameni, na niyo thakame ya Kristo, nake niwe wathireirwo o mbere thi ino itanombwo ati niwe ugeka uguo, na niagaguuranirio o ithiriro ini ria mahinda maya ni undu wanyu. Mwathani athime githomo giake. Amen. Ngai tũma-appreciate athuri acio nĩ mathoma wega mũno. God bless you. Rĩu tũkũharia ngoro citũ o hamwe tũgĩtaga mũhunjia hymn number 249 iria njerũ 249. Jerry kaumire. Moyo wakwa ndakuhe ũtuĩke igongona mahinda makwa mothe oya makũgocagie moko namo ndakuhe mekage kwenda gwaku
Ngai tũhoe tũrũgamĩte ũguo. Nĩ twagũtĩa Ngai mwega mũtugi na mũigua tha. Twagoca na twagathĩrĩria rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. We nĩwe wombire thĩ na igũrũ, no ũkĩiga indo iria ciothe ikoragwo kuo nĩgetha ikũgocage. Nĩ wega Ngai nĩ gũtũrehe thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩgetha tũkũgocithie we wiki. Na rĩu Mwathani nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na nĩ twakinya ihinda rĩa gũkira ki nĩgetha tũigue mũgambo waku na tũigue ũrĩa ũkwenda gũtwĩra mathaa maya. Rĩu Mwathani twarekereria ngoro citũ kũrĩ we, o ta ũguo twaina rwĩmbo Mwathani, ciĩga citũ na meciria maitũ na maũndũ maitũ mothe Ngai nĩ twamarehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha woerere Mwathani ũtũtungatĩre ona ũtwĩke wega. Niĩ nĩ ngũtigwo nũngie ndungata ciaku nĩ igũikara thĩ, na ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtabatarĩtio nĩ we Jehova. Tũbatarĩtio nĩ ũtugi waku Ngai, nĩ tũbatarĩtio nĩ Roho waku Mũtheru nĩgetha atuĩke wa gũthamaka ihinda rĩrĩ. Twerekereria harĩ we, twenyihia magũrũ-inĩ maku, tũkiuga we nĩwe Ngai na nĩwe gũtũũra tene na tene. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa wĩtĩkio twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Tũikare ithe. Mwathani agocwo. Bwana apewe sifa. Angĩkorwo nĩ ũranyona njoera guoko ũguo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, ona ihinda rĩrĩ Ngai no mwega na nĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ndamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũka kĩgongona-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũngĩikarire mũciĩ uga nĩ ũkuona ka online, no Ngai agũteithia kuoya ikinya rĩa wĩtĩkio. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩme wa Moche. Jesũ nĩ mwathi na nĩ mũhonokia wakwa. Rũcinĩ rwega kana mathaa maya ma mĩaraho, nĩ ngenete nĩ tha ciake na ũtugi wake iria anginyanĩirie nginya ihinda rĩrĩ. Ona ngamũcokeria ngatho nĩ kũhe kanya gaka nĩgetha nũgame kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nyanĩrĩre ndũmĩrĩri yake ũrĩa ekwenda. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe, na Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ ndagĩka ĩrĩa tũgũikara kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona ndagĩka ĩyo tũkwenyũra mũgate, nĩ tondũ nĩ mũgate egũtwenyũrĩra na ithuĩ tũtuĩke a kũrĩa tũhũne, tũinũke tũhũnie na tũthiĩ tũgatungate ũrĩa egũtwĩra. Nĩ twathomerwo wega mũno thĩinĩ wa athomi acio matũthomera thĩinĩ wa buku ya Isaia 6 kũrutia 1 nginya 8, na twacoka twathomerwo Petro wa mbere gĩcigo kĩmwe kũrutia mũhari wa 13 nginya 20, na athomi acio nĩ mathoma wega. Ngai amarathime. Kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩratwĩra tũikare tũrĩ atheru nĩ tondũ Ngai nĩ mũtheru. Nĩ ngwenda ũhũgũkĩre mũndũ ũcio mũrigainie nake ũmwĩre ikara wĩ mũtheru nĩ tondũ Ngai nĩ mũtheru. Nĩ ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Isaia thĩinĩ wa chapter ĩyo twathoma tũtanakinya hau chapter 6, no nĩ ngwĩka introduction nini ya Isaia nĩ tondũ Isaia arĩ mũnabii wa Ngai wamũrirwo nĩ Ngai nĩgetha athiĩ akanĩrĩre ndũmĩrĩri thĩinĩ wa itũũra kana bũrũri wa Juda kũrĩ Aisiraeli arĩa matũũraga thĩinĩ wa bũrũri ũcio, na agĩtũmwo ihinda rĩarĩ iritũ mũno, ihinda ciana icio cia Isiraeli ciaremeire Ngai na ikaga gwĩka kũringana na ũrĩa Ngai endaga. Na Isaia agĩgĩtũmwo agĩgĩtwo nĩ Ngai nĩgetha athiĩ akatangathe kana akanĩrĩre ũhoro wa marakara ma Ngai marĩa magaitĩrĩrio andũ acio a Juda matũũra materirĩte kana marega kwĩrira, nĩ tondũ nĩ maremeire Ngai na mageka kũringana na wendi wa ngoro ciao na meciria mao, magatirika Ngai
na makaga kũmũrũmĩrĩra na gwĩka maathani make. Na nĩkĩo Isaia rĩmwe nĩetagwo the prophet of judgment, nĩ tondũ nĩatangathire judgment to the people of Judah. Hau agacoka agetwo mũnabii wa kũheana kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ tondũ no arathire maũndũ mega marĩa magoka na mũthamaki Jesu Kristo, o ũrĩa tũngĩthoma ibuku rĩa Isaia 9, etagwo the suffering servant, kana mũthamaki wa mathĩna, kana mũndũ wa mathĩna. Na o hau arĩ mũndũ wa mathĩna, he is also the sovereign Lord, kana mũthamaki mũnene. Koguo Isaia nĩatangathire maũndũ macio merĩ, kana nĩetirwo nĩgetha akaerane maũndũ macio merĩ, ũhoro wa judgment na ũhoro wa hope. Ũhoro wa judgment ndwarĩ mũhũthũ, nĩ tondũ ararĩria andũ maregete, mareganyũkĩte na mataraigua gũcokerera Ngai. Ona hingo arerwarie nginya ndũmĩrĩri ya kĩĩrĩgĩrĩro nĩ yarĩ o nditũ, tondũ makoretwo marutwo bũrũri wao magatwarwo ithamĩrio nĩ tondũ wa ũremi wao. Koguo Isaia akĩmarĩria arĩ thĩinĩ wa ithamĩrio, maiguaga ta kũrota mararota. Wĩrĩtwo kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro na kwĩna mwĩhoko, na nĩ hingo ĩrĩa wĩna thĩna makĩria. Ndigwĩciria ndũmĩrĩri ĩyo nĩ hũthũ, no Isaia agĩtĩkĩra. Na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ũndũ ũcio, Ngai nĩamũteithirie. Na ũngĩthoma in the New Testament, Isaia kana ũrathi wa Isaia ũgwetetwo maita 50 thĩinĩ wa New Testament, nĩ tondũ nĩarutire wĩra warĩ mũnene na wĩra warĩ mũritũ mũno. Agakiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verse ĩyo twathoma ya mbere chapter 6, atĩ mwaka ũrĩa Uzia akuire-rĩ, atĩ nĩrĩo onire Mwathani. Ta imagine rĩrĩa Uzia akuire nĩrĩo onire Mwathani. Nĩ ndĩrenda kũmenya nĩkĩ gĩatũmire auge statement ĩyo, nĩ tondũ gĩkuũ gĩtikoragwo kĩrehete maũndũ mega, gĩkuũ kĩrehaga kĩeha. No mũthenya ũrĩa Uzia akuire norĩo Isaia onire Mwathani. Na ndĩrathomire ũhoro wa Uzia, na ndĩrona Uzia thĩinĩ wa 2 Chronicles, kana maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, ũngĩthoma chapter 26 yothe nginya hau kĩanda, nĩ gũkũhe rũgano rwa mũthamaki Uzia. Mũthamaki Uzia arutire gwathana arĩ wa mĩaka 16, nĩrĩo aheirwo ũthamaki, na agĩthamaka itũũra rĩu rĩa Juda for 52 years. Mĩaka 52 agĩthamaka, na kĩrĩkanĩro kĩandĩkĩte hau rũgongo atĩ nĩonagwo agĩka maũndũ marĩa mega maitho-inĩ ma Ngai. Na agacoka akauga hau kĩanda, no ndahotire kũnina magongona kana andũ arĩa marutaga magongona ma Baali, ndahotire kũmanina. No Ngai nĩamũheire favor thĩinĩ wa ũthamaki wake, agĩtuĩka wa kũhũrana na mabũrũri kana thũ ciake iria ciokĩrĩire andũ a Juda, na agĩthamaka ihinda rĩarĩ rĩega na rĩhũthũ. Na arĩkia gũthamaka na gwatĩra mabũrũri macio marĩ neighbors yao-rĩ, akĩgĩa na mwĩtĩo. Mwathani agocwo. Agĩa na mwĩtĩo, Ngai akĩrakara nĩwe. Na irakara rĩrĩa Ngai arakarire nĩwe-rĩ, nĩ tondũ oire wĩra wa kĩgongona, kana wĩra ũrĩa warĩ wa athĩnjĩri Ngai, akĩingĩra kĩgongona-inĩ kana harĩa magongona marutagĩrwo, agĩthiĩ kũruta igongona, agĩthiĩ kũruta wĩra ũtarĩ wake. Na rĩrĩa aingĩrire thĩinĩ wa hau hatheru nĩgetha arute igongona, priest kana athĩnjĩri Ngai arĩa marutaga magongona makĩmũkora akĩruta kĩgongona kana akĩruta igongona, makĩmwĩra nĩahĩtĩtie mũno na makĩmũreprimand kana makĩmũnegenera nĩ tondũ wa kũingĩra harĩa atagĩrĩirwo nĩ kũingĩra. Nake akĩgĩa na marakara. No imagine mũthamaki ta wa bũrũri ũyũ wa Kenya athiĩte kwĩrwo nĩahĩtĩtie nĩ mũndũ oro ũguo ta mũhunjia kana mũruti wa magongona thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Akĩrakara mũno, na akĩrwo aume na akĩrega kuma. Na rĩrĩa maranagĩrio ũguo-rĩ, gũkĩoneka akĩatakwo nĩ mũrimũ wa mangũ thĩinĩ wa ũthiũ wake,
na rĩrĩa athĩnjĩri Ngai monire ũguo atĩ nĩ anyitwo nĩ mangũ, no kũmumia mamumirie nja, na agĩtuĩka wa kũ-separate na andũ arĩa angĩ nĩwe andũ a mangũ thĩinĩ wa hingo ĩyo ya tene. Nĩ ma-separate matikanyitane na andũ aya angĩ kana matigaikaranie na andũ arĩa angĩ. Agĩtuĩka wa kweherio kũrĩ andũ arĩa angĩ nĩ tondũ wa mwĩtĩo, nĩ tondũ wa kũremera Ngai, nĩ tondũ wa kũruta wĩra ũtarĩ wake. Agĩtuĩka wa kweherio na ũthamaki wake ũgĩtuĩka wa gũthira, na sani yake kana mũriũ wake niwe wacokire kwa ithenya rĩake ta mũthamaki. Na nĩ tondũ wa mwĩtĩo mũndũ wetagwo Uzia akĩrega kũherera Ngai, na nĩkĩo atũrire na mũrimũ ũcio wa mangũ o nginya agĩkua aterirĩte. Harĩ ũgwati mũnene rĩrĩa twagĩa na mwĩtĩo tũgĩtungata Ngai, rĩrĩa twagĩa na mwĩtĩo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, twaga kũhe Ngai gĩtĩo na twaga kuona tarĩ na hinya mũingĩ, Ngai no arĩũkaga na no arĩkaga maũndũ manene. Nĩ tondũ Ngai ndateagĩra andũ maũthĩ. Ngai ndoĩ mũthamaki kana ũrĩa ũtarĩ mũthamaki, oĩ gwathĩkĩrwo, nĩ tondũ kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩ gwathĩka nĩ kwega gũkĩra igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ irimũ. Mwathani agocwo. Nĩkĩo Isaia akĩona, ahotire kuona Mwathani. Nĩ nyonaga kana ndĩronaga Uzia arĩ kĩgirĩrĩria kĩnene mũno gĩa gũtũma Uzia athiĩ one Ngai thĩinĩ wa nyũmba yake, nĩ tondũ no agĩthiaga nyũmba-inĩ ya Ngai nginya hau mbere no ndonaga Mwathani. No rĩrĩa Uzia akuire akĩona Mwathani. Uzia ũyũ nĩkĩ? Nĩ maũndũ marĩa makũrigicaga, maũndũ marĩa magiragio thiĩ na mbere, maũndũ marĩa magiragio tungate Ngai, macio nĩ Uzia wa ũmũthĩ. Na Ngai nĩ arenda tweherie maũndũ macio matũrigicaga, nĩ arenda tweherie mwĩtĩo thĩinĩ witũ, nĩ arenda tũmwĩnyihĩrie na twĩke kũringana na wendi wake, na nĩgetha ahote gũtũtungatĩra na ithuĩ tũhote kũmuona, nĩgetha rĩrĩa twoka nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ tũkagaga kuma oro ũguo. Woka nyũmba-inĩ ya Ngai ũgatuĩka wa kwĩgwatĩra kĩrathimo kĩa Ngai no ti kĩrumi. Nĩkĩo Ngai nĩ arenda tũmwĩnyihĩrie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na twĩke kũringana na ũrĩa endaga. Thĩinĩ wa Isaia ũyũ atĩ hingo ĩyo onire Mwathani rĩ, onire Mwathani aikarĩire kana Ngai aikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki, aihũrĩtwo nĩ ũkengu na riri mũingĩ, na agĩcoka akĩona araika aserufi na akerubi makĩmũinamĩrĩra makĩinaga gũthera nĩ Jehova mũnene wa ita. Nĩ tondũ Ngai nĩ mũtheru na Ngai endaga ũgoci witũ, tũkamũgoca nĩgetha ũgoci ũcio ũkamũkinyĩra. Isaia rĩ, ona korwo nĩ athiaga nyũmba-inĩ ya Ngai, maũndũ macio ndamonaga hingo ĩyo. Koguo onire vision ĩno mũthenya ũcio nĩ tondũ Uzia nĩ akuĩte. Na rĩu handũ haha tũkerwo atĩrĩrĩ, kana ngeciria atĩrĩrĩ na ngamenya atĩ Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ mahinda me mothe. No Ngai tondũ akoragwo na ithuĩ mahinda me mothe rĩ, nĩ tũkinyaga handũ tũkaga kuona Ngai. Nĩ tondũ Ngai ti gũka okire mũthenya ũcio kĩgongona-inĩ. Ngai atũrĩte kĩgongona-inĩ na atũraga kĩgongona-inĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtikanae ũgatuĩka atĩ ũroka nyũmba ya Ngai na ndũngĩhota gũcemania na Ngai waku. Reke maũndũ marĩa mangĩkorwo marĩ kũrigica matũme ũtuĩke wa kuona Ngai mahinda me mothe rĩrĩa waingĩra thĩinĩ wa kanitha. Nĩ tondũ Ngai akoragwo gĩtĩ-inĩ na atũraga gĩtĩ-inĩ na ndathamaga. He is omnipresent na akoragwo kũndũ guothe. Na nĩkĩo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Isaia arĩkia kũigua rĩa mwaki thĩinĩ wa mĩromo yake, ndĩreciria mĩromo yake yatheririo, nĩ tondũ thĩinĩ wa mĩromo itũ nĩkuo kumaga maũndũ marĩa moru, nĩkuo kumaga maũndũ marĩa matangĩkenia Ngai. Nĩkĩo araika a Ngai moire gĩcinga kĩu na magĩkĩra kanua-inĩ gake nĩgetha gĩtuĩke gĩa kũmũtheria. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ambĩte kwĩrira, nĩ ambĩte kuga atĩrĩrĩ atĩ ũtumi atĩ niĩ ndirĩ ho rĩu, nĩguo kiugo gĩatwĩra thĩinĩ wa verse. Nĩ ngũthoma verse ĩyo. Nĩ ngũthoma verse ĩyo, nĩ verse 5. Niĩ na niĩ ngĩkiuga atĩrĩ, niĩ na niĩ ngĩkiuga atĩrĩ, kaĩ ndĩ na haro-ĩ, nĩ ũndũ ndirĩ ho rĩu,
nĩ gũkorwo ndĩ mũndũ wĩ mĩromo ĩtarĩ mĩtheru, ona ningĩ ndũraga thĩinĩ wa andũ matarĩ mĩromo mĩtheru. Amu maitho makwa nĩ monete mũthamaki, owe Jehova mũnene wa ita. Mwathani arogocwo. Ngai akumio, tũrĩ o hamwe, no tũratwarana wega. Akĩmenya Isaya akĩmenya mehia make, na arĩkia kũrealize Sina nĩ mwĩhia, akĩhera mehia make na akĩagwo, akĩnyihia, na nĩ ũndũ wa kwĩnyihia kũu Ngai agĩtuĩka wa kũmũtheria, na agĩtherio nĩ tondũ ikara rĩu ekĩrirwo rĩa mwaki thĩinĩ wa kanua gake. Yarĩ sign ya purification na part ya commissioning yake ya wĩra wake, atĩ arathiĩ kwarĩria andũ na kanua gake. Koguo kanua kau no nginya kangĩatheririo nĩgetha kaumage kĩrĩa kĩagĩrĩire, nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ kuma ngoro-inĩ citũ thĩinĩ rĩ, nĩguo kumaga maũndũ marĩa moru makahĩtũkĩra kanua, na rĩrĩa twaria maũndũ marĩa me ngoro marĩmo mũndũ aragia. Angĩkorwo ngoro yaku yumaga maũndũ mega rĩ, ũrĩaragio maũndũ mega. Angĩkorwo ngoro yaku yumaga maũndũ moru rĩ, ũrĩaragio maũndũ moru. Isaia akĩmenya atĩ ngoro yake nĩ ekwenda ĩtuĩke ya gũkorwo ĩrĩ theru, na mĩromo yake ĩtuĩke ya gũtherio nĩgetha ahote gũthiĩ gũtungata Ngai. Na arĩkia gũtherio no rĩo aiguire mũgambo wa Ngai. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũrĩ hingo ũrĩigua mũgambo wa Ngai angĩkorwo ndũrahera mehia, angĩkorwo ndũrenyihia mbere ya Ngai, angĩkorwo ndũrathĩkĩra Ngai. No ũrĩkĩiguaga ũinage ta mũini wa rwĩmbo ũrĩa ugaga atĩ nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo. Reke tũtige gũtuĩka andũ a kũigua, reke tũtuĩke andũ a kuona na andũ a kũhutia na andũ a kũmenya atĩ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, atĩ ona ihinda rĩrĩ Ngai aretana na getha aruti a wĩra a 2026 ũkorwo wĩ hau no tuĩke wa kũigua mũgambo wake, no nĩ rĩrĩa ũrĩĩtheria no tuĩke wa kwamũkĩra Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ tondũ ihinda rĩrĩ gũtikĩrĩ na ikara rĩa mwaki. Ihinda rĩrĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũraria, na nĩgetha atũtheria na twatuĩka akinyanĩru kũna, tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka mbere yake, na nĩgetha tũtuĩke a gũtungata Ngai. Tũngĩrora thĩinĩ wa hau tũgũthomete the 1 Peter, nĩ sermon ĩrathiĩte gũtwarana wega nayo, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa Petro andĩkire marũa maya, akĩandĩkĩra andũ manyarirĩkĩte mũno a Kristiano metagwo the Gentiles, arĩa matetĩkĩrĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai, no Ngai akĩmamũkĩra, makĩrira mehia mao na magĩtuĩka gũtungatĩra Ngai na magĩtuĩka gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. No nĩ kwagĩire na kĩnyarirĩko kĩnene mũno thĩinĩ wa matũũra marĩa maikaraga, na magĩtuĩka a gũikara makĩnyarirĩkaga, ona magĩikara marĩ andũ scattered areas, different areas, nĩ tondũ wa kĩnyarirĩko kana persecution ĩrĩa mathiagĩra through nĩ tondũ wa ũtungata wao, na nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra ũhonokio, nĩ tondũ maikarĩte kũrĩ andũ matetĩkĩtie thĩinĩ wa ũhonokio, ona matetĩkĩtie ũhoro wa Jesu Kristo, na nĩkĩo nĩ manyarirĩkaga na magekwo maũndũ manene na maũndũ moru. Na nĩkĩo Petro aramandĩkĩra marũa ma kũmomĩrĩria na kũmahe advice atĩ matungatĩre Ngai, nĩ tondũ nĩwe wametire, na matigatuĩke andũ a gũcoka na thutha, nĩ tondũ Ngai no aramenda na arĩ hamwe nao nĩgetha mamũtungatĩre na mamwĩhoke. Thĩinĩ wa hau tũthomire marerwo verse 13, marerwo maikare me alert kana maikare mehũgĩte, nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ, na maharĩrie ngoro ciao na meciria mao, nĩ tondũ maũndũ marĩa mekũmakora nĩ magerio manene, no makaheo assurance atĩ magerio macio megũka nĩ megũtuĩka a kũmahĩtũka, nĩ tondũ me hamwe na Ngai. Magakĩrwo atĩrĩrĩ manyitĩrĩre ũhonokio wao na matigatuĩke andũ a gũcoka na thutha kũrĩa maumire.
Ũngĩthoma ibuku rĩa Romans 12 verse 2 ĩtwĩraga atĩrĩrĩ atĩ do not be conformed to the things of this world but be ye transformed. Mũtigatuĩke andũ a kwĩrora maũndũ marĩa mwatigire na kũu thutha nĩgetha mũtuĩke a gũthiĩ kũmeka, no makĩria mũtuĩke a kũgarũrwo mĩĩrĩ na meciria manyu nĩgetha mũhote gũtungata Ngai. Ũguo nĩguo Petro amaringagĩrĩria matikatuĩke andũ a gũcoka na thutha nĩ tondũ wa magerio marĩa marahĩtũkĩra kana maũndũ maritũ marĩa mangĩũka thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao. Na agacoka akamaririkania atĩ nĩ kũgũrwo magũrirwo na thakame ya Jesu Kristo o ĩyo yaitĩkire mũtharaba-inĩ, makĩrutĩrwo thogora mũnene nĩgetha magatuĩka agai a muoyo hamwe na Kristo, magakĩrwo magĩe na hinya na momĩrĩrie nĩ tondũ Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe nao na nĩ ekũmatungatĩra. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ no ũkorwo ũgereire maũndũ maritũ, maũndũ mangĩtũma ũrigwo nginya ũhonokio waku nĩ kĩĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, maũndũ mangĩtũma ũigue to gũcoka na thutha. Hwaĩ-inĩ mwega tũrerwo atĩrĩrĩ tũikare twĩcũthĩrĩirie Mwathani na tũmwĩhoke. Mwĩhoko witũ ũrĩ thĩinĩ wa Kristo nĩ tondũ angĩkorwo we nĩ arũire mbara na agĩtuĩka wa gũtoorania-rĩ, agĩtuĩka wa kwamba mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa mehia maitũ-rĩ, ithuĩ tũrĩ a gũtuĩka a gũtoorio tũtingĩtoorio nĩ tondũ tũ imitate Christ kana twĩke kũringana na Kristo ũrĩa endaga. Na Ngai Jesu Kristo endaga tũgatuĩka atoria na nĩgetha tũgatuĩka kũgaya muoyo wa tene na tene. Nĩ tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩrauga thĩinĩ wa verse 20 at the plan of redemption for mankind was planned long before. Ũhoro wa kũhonokania kwa mũndũ gwatanyĩtwo kuma tene, kuma kĩambĩrĩria, o kuma ihinda rĩu rĩa Isaia, atĩ Jesu Kristo nĩ agoka na nĩ agatuĩka wa gũkũra andũ ake kuma mehia-inĩ na nĩ magacoka gũtuĩka a gũtũrania hamwe nake matũra mehokete Ngai. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ingĩmũringĩrĩria twĩtĩkĩre gũtungatĩra Ngai, twĩtĩkĩre gũikara tũrĩ athingu na tũrĩ atheru mbere-inĩ ya Ngai. Nĩ tondũ ũcio no ũndũ ũngĩ Petro erire akristiano acio manyariragwo atĩ matũũre marĩ atheru nĩ tondũ Ngai nake nĩ mũtheru. Ĩtiramakania maũndũ marĩa megũtũkora, gũtiramakania mathĩna marĩa tũkũhĩtũkĩra, gũtiramakania the challenges in our lives. No nĩ atĩrĩrĩ twaikara tũrĩ atheru na tũrĩ athingu mbere ya Ngai-rĩ, atĩ Mwathani no arĩũka na no arĩtwĩka maũndũ mega, no egũka na no egũtũruta kũu na no tũkuma tũrĩ ahotani nĩ tondũ onake nĩ ahotanire, ona ithuĩ tũrĩ ahotani. Ngĩthiĩ ngĩrĩkagia njuge atĩrĩ thĩinĩ wa lesson ya ũmũthĩ Mwathani aratũringĩrĩria to worship him in humility. Number 1, tũmũthathaiye na ũhoro wa kwĩnyihia, nĩ tondũ Ngai nĩ athũire etĩi na ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Tũtũũre twĩnyihĩte mbere ya Ngai, tũtũũre twĩhokete Ngai, tũtũũre tũigĩte Ngai igũrũ ritũ na ithuĩ tũtuĩke a kũnyiha, na twatuĩka a kũnyiha nĩ tũkũhota gũtungatĩra andũ arĩa angĩ. Nĩ tondũ ũngĩhota gũtungatĩra andũ arĩa angĩ angĩkorwo ũrĩ o harĩa igũrũ, nĩ wathurirwo gĩkundi kĩrĩa wathurirwo, nĩ wathurirwo rĩ deacon na ndwagĩire na roho ũcio wa kwĩnyihia kana servanthood, gũtungata. Nĩ tondũ twĩraga ũrĩa mũnini mũno, ũrĩa mũnene mũno anyihe atungatĩre acio angĩ, na kũhĩtũkĩra gũtungata kũu gũtungata andũ acio angĩ wĩnyihĩtie-rĩ, nĩkuo gũgũtũma metĩkĩre kũrũmĩrĩra Ngai, na nĩkuo megũgũtũma ũtuĩke kĩonereria kĩega kĩa ũthingu wa Ngai kana ũtheru wa Ngai. Nĩ tondũ kũhĩtũkĩra kwĩnyihia maũndũ mega nĩ monekaga. Ngai nĩ egocithagia rĩrĩa wenyihia, ona ũngĩkorwo ndũkũhĩtĩtie-rĩ na nĩ hagĩa dispute haha na harĩa hangĩ-rĩ, ona ũngĩkiuga cora na ndwĩhĩtie-rĩ nĩ gwagĩtuĩka ũru. Andũ a Ngai nĩ gwagĩtuĩka ũru. Ithe ti kaba kwĩnyihia nĩgetha Ngai onekane. Niĩ ingĩtuĩka ngwĩnyihia nĩgetha Ngai onekane, niĩ nĩ ngũnyiha. Nĩ tondũ kũhĩtũkĩra Ngai kuonekana-rĩ
ritwa rĩake nĩ rĩgũtuĩka rĩa kũgocwo. Na andũ acio na mũndũ nĩ arĩonaga difference yaku na andũ arĩa ũtungataga. Nĩ arĩonaga difference yaku na andũ arĩa matoĩ Ngai. No ũngĩtuĩka no kũhũmania mũrahũmania na mũndũ ũcio ũngĩ gũtirĩmenyeka nũ mwega na nũ mũũru. No ũngĩnyihia uge nĩ ndetĩkĩra ona tarĩ guo rĩ, ũcoke ũrĩthiĩ harĩ Ngai ũmwĩre ũrĩa ũkwenda rĩ, dispute nĩ yathira na ndeto nyingĩ nĩ ciathira. Koguo andũ a Ngai twĩtĩkĩre kwĩnyihia, nĩ tondũ Ngai nĩ endete andũ arĩa menyihagia. Tondũ arauga arĩa menyihagia nĩ amambararagia, nao arĩa metũgagĩria nĩ kũnyihio makanyihio. Praise the Lord. Number 2, lesson number 2, God is holy and he wants us to worship him in holiness. Ngai nĩ mũtheru na arenda tũmũtungatĩre na tũmũhoe na tũmũgoce twĩna ũtheru. Kũhĩtũkĩra ũtheru wa Ngai, Ngai nĩ onekanaga. Tũtingĩhota gũkorwo tũrĩ atheru nĩ tondũ wa nature ya mĩĩrĩ ĩno itũ tũhetwo. No kũhĩtũkĩra Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa twatigĩirwo. The third person in God, nĩ kũhĩtũkĩra Roho ũcio Mũtheru, Ngai nĩ atũhotithagia gũtuĩka agĩrĩru mbere-inĩ yake. Koguo twetĩkĩra gũtongorio nĩ Roho wa Ngai, twetĩkĩra gwathwo nĩ Roho wa Ngai thĩinĩ witũ, no rĩo tũrĩhota nginya point ĩyo yuma ya mbere, no rĩo tũrĩhota kwĩnyihia nĩ tondũ Roho wa Ngai nĩ aratwarana hamwe na ithuĩ. Na kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩ harĩa hena Roho wa Ngai nĩ hakoragwo na kwagĩrĩra kwa maũndũ. Harĩa Roho wa Ngai arathamaka nĩ gũkoragwo na ũhoreru, nĩ tondũ Ngai nĩwe wĩyaragia arĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Ũguo twĩnyihĩrie Ngai na tũgĩe na Roho ũcio wake Mũtheru, na nĩgetha tũhote kũmworship na ũthingu wake. Number 3, lesson number 3, we are all sinners before God. Ithuĩ othe tũrĩehia mbere ya Ngai. Kuma niĩ ona nginya ũcio ũngĩ tũrĩehia. Na rĩrĩa rĩothe ũkarealize atĩ we wĩ mwĩhia, no rĩo Ngai akambĩrĩria kũruta wĩra nawe. No angĩkorwo ikarago harĩa igũrũ ndũĩ kũharũrũka nĩ kuuga atĩa. Oya ũrĩgambaga ta thani iria ihũrithanagio, na Roho wa Ngai ndarĩkoragwo arĩ thĩinĩ waku. Koguo tũgĩe na roho wa kũmenya atĩ tũrĩehia, tũrĩ mbere ya Ngai, no Ngai nĩ arenda tũcenjie, twĩrire mehia maitũ na tũmaumbũre, na nĩgetha ahote gũtwamũkĩra. O ta ũguo Isaia amũkĩrirwo na akiuga nĩ niĩ ngũtũmwo, niĩ ndĩ haha. Mwathani akĩhota kũũria kĩũria nũũ ngũtũma, na akiuga niĩ ndĩ haha, kĩndũme Mwathani. Koguo the blood of Jesus, thakame ya Jesu Kristo nĩ njiganu gũtũtheria mehia maitũ na gũtũma tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai ona mbere ya andũ, tũkĩruta magongona marĩa Ngai atwathĩrĩire tũrute. Atĩ nĩ tũrĩrutaga magongona macio nĩ tondũ nĩ tũthambĩtio na thakame ya Jesu Kristo, nĩ tondũ thakame ya Jesu Kristo ĩtheragia biũ na ndĩtigagia kaũru ona o gothe. Koguo twĩtĩkĩre kwĩnyihia, twĩtĩkĩre gwathĩkĩra Roho wa Ngai, na twĩtĩkĩre kũhera mehia maitũ na kũmaumbũra, na twĩtĩkĩre gũthambio nĩ thakame ya Jesu Kristo, na tweka ũguo tũtuĩke a kũhonoka na kumbũra Jesu Kristo nĩ Mwathani thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na to kuuga na kanua, nĩ nginya ciĩko. Reke ciĩko itwarane na ũrĩa kanua karauga, no kanua gatigatuĩke ga kuuga no ciĩko nĩ different. Makĩria ona ũhoro wa kũrekera andũ arĩa angĩ, nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ aratũrekera mehia maitũ mothe, nĩ aratũthambia na thakame yake, na ithuĩ twĩtĩkĩre forgive others, kũrekera andũ arĩa angĩ, nĩgetha tũhote gũtwarana rũgendo rũrũ. Nĩ tondũ nĩ two way. Ngai ndangĩtuĩka nĩ akũrekerire, no we ndũngĩhota kũrekera mũndũ ũcio ũngĩ. Angĩkorwo ndũngĩhota kũrekera mũndũ ũcio ũngĩ mũikaranagia nake na nĩ ũmũĩ-rĩ,
ũngĩhota atĩa gwathĩkĩra Ngai na ndũrĩ wamuona? Wambagĩrĩra mũndũ ũcio mũrigainie nake, nĩ tondũ akoragwo arĩ image and likeness of God. Akoragwo arĩ Ngai we mwene arĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Lesson number 4, be obedient. Waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro, ĩtĩkĩra gwathĩkĩra Ngai, mũgambo wake atuĩke wa kũigua, na nĩgetha nake Ngai atuĩke wa gũkũhũthĩra. Ihinda rĩrĩ Mwathani nĩ aroria nũ wĩho ũngĩruta wĩra wake, nĩ tondũ magetha nĩ maingĩ no aruti wĩra nĩ anini. Ĩtĩkĩra gwathĩkĩra Ngai nĩ tondũ nĩ agũtheretie, nĩ tondũ nĩ woheirwo mehia maku, na nĩ mũmenyanĩte nake na nĩ wĩnyihĩtie. Wathĩkĩre Ngai na ũndũ wa kũigua wa gwĩtĩkĩra gwathĩkĩra mũgambo wake, nĩ tondũ wathĩkĩra mũgambo wa Ngai na watungatĩra Ngai ũrĩa endaga, irathimo no irĩ gũkoraga gwaku mũciĩ we na nginya njiaro ciaku, kuma rũciaro rwa mbere, rwa kerĩ na rwa gatatũ ona rwa kana. Nĩ wega tũrore ũrĩa mĩtũrĩre itũ ĩhana kũringana na rĩrĩa wetirwo nĩ Mwathani. Nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũrũmĩrĩire ũrĩa Ngai endaga? Nĩ wĩkĩte kũringana na ũrĩa Mwathani endaga? Nĩ ũrũmĩrĩire maathani make? Nĩ tondũ nĩ wetirwo rĩ, na nĩ ũtungatĩte mwaka ũcio ũmwe rĩ, either wĩ gĩkundi kĩa Women's Guild kana cia school kana kĩrĩa kĩngĩ rĩ, kana ũrĩ deacon rĩ, it is time to reflect your calling. Nĩ wĩkĩte kũringana na ũrĩa Ngai endaga? Nĩ wathĩkĩire Mwathani? No wega kwĩyũria kana nĩ wathĩkĩire Ngai, nĩ tondũ akorwo ndũmwathĩkĩire rĩ, no wega gũcokerera Mwathani, na twauga gũcokerera Mwathani na kũhera mehia, Ngai nĩ amũkagĩra. No ũngĩtuĩka wa kwĩhũra gĩthũri, ũrĩkorwo nĩ mangũ ta macio makorire Uzia, aregeire o harĩa kĩgongona-inĩ akĩruta magongona matarĩ make. Nĩ wega mũndũ kũmenya mĩhaka ya wĩra wa ũrĩa Ngai akũhete na gũtungata thĩinĩ wa gĩkĩro kĩu ũrĩ. Akorwo nĩ we charity, tiga kwenda gũtuĩka secretary. Akorwo nĩ we treasurer, tiga kwenda kuoya gĩa charity. Ikara hau jurisdiction yaku, hau Ngai akũrathimĩire na akwamũrĩire rĩ, ĩtĩkĩra gũikara ho tungatĩre Ngai wĩho, na nĩ arĩkũrathimaga na agagwĩka wega. Tiga kwenda wĩra wa Eroda akorwo ndũkĩrĩ Eroda. Teugaga rĩu Eroda tondũ ndakĩrĩ gũkũ rĩ, nĩ nĩngũikarĩra gĩtĩ gĩake. Aca, ikarĩra o kĩu gĩaku na ũheane maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũheana, na Ngai egũkũrathimĩra gĩtĩ-inĩ kĩu ũrĩ. Hau ũrĩ nĩho Ngai egũkũrathimĩra. Nĩkĩo Ngai nĩ arenda wathĩki thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ona thĩinĩ wa ũtungata ũyũ, nĩ tondũ Ngai agũthurire na agĩkwamũra na agĩgũtheria nĩgetha ũrutage magongona. Ndiũĩ kana nĩ ũrutaga magongona marĩa maganĩrĩire na wendi wa Ngai. Ũguo nĩ wega kwĩ-reflect na kwĩyũria, are you equal to God's calling? Are you equal to the task you are given by God? Ngai angĩũka ta ũmũthĩ rĩ, no akore wĩra ũrĩa akũheire nĩ ũrutĩte wega, nĩgetha akũhe mũcara ũrĩa wagĩrĩire. Hau nĩ haku wĩyũrie na wĩcokerie. Namba 5 ndikũikara mũno, ndona mathaa nĩ mathiru. Renew your faith in Christ. Nĩ wega gũikara tũkĩerũhagia wĩtĩkio witũ harĩ Mwathani, na nĩgetha rĩrĩa Mwathani akaguũranĩrio, tondũ nĩ tũrona nĩ arĩguũranĩrio, na nĩ tũ ihinda rĩa mũico rĩo hakuhĩ na nĩrĩo rĩrĩ, atĩ Ngai ithe witũ agakora tũikarĩte ta kwenda gwake, twĩna wĩtĩkio thĩinĩ wa ngoro citũ, tũnyitĩrĩire wĩtĩkio ũrĩa twetĩkirie kuma kĩambĩrĩria, tũtegũcoka na thutha, tũtegwĩka maũndũ marĩa twatigire, nĩ tondũ twamatigire tondũ matiarĩ mega, no makĩria tũrore na mbere, nĩ tondũ nĩkuo wĩtĩkio witũ na nĩkuo twĩtĩtwo, nĩgetha Ngai ahote gũtwarana na ithuĩ, na nĩgetha tũhote kũrenew kana kwerũhia wĩtĩkio witũ, no nginya tũikarage mahoya-inĩ hingo ciothe. Ũhoro wa kũhoya Ngai na gũthathaiya Ngai nĩ wa mũkristiano na nĩ irio cia mũgendi. Ndũngĩhota kwerũhia wĩtĩkio waku kana kũwĩkĩra hinya angĩkorwo ndũhoyaga. Tuĩka mũhoi na nĩgetha Ngai nake atuĩke wa gũkuonekanĩra. Tuĩka wa gũthoma kiugo kĩa Ngai o mũthenya,
nigetha ukamenyaga uria Ngai endaga na ukamenyaga riria wi njira-ini ciake na riria utari njira-ini ciake. Tuika mundu wa guserve kana gutungatira andu aria angi. Ndugetungatagire o we mwene, tungatira andu aria angi nginya aria mari na mathina, the less fortunate. Etekera kumatungatira, etekera kumeka wega, etekera kuonia mundu njira ya Mwathani. Nĩ tondũ Mwathani angĩũka ta ũmũthĩ akũria atĩrĩrĩ, nĩ ndungata cigana ũrehete ũthamaki-inĩ wa Ngai kuma rĩrĩa ndakũhonokirie. Ndiũĩ ũngĩcokia atĩ hau no ũkwĩyũria na wĩcokerie. Na akorwo ndũrĩ warehe-rĩ, ambĩrĩria kũrehe ũmũthĩ tondũ nĩ waigua kiugo kĩa Ngai. Nĩ tondũ Ngai nĩ agũcirithia nĩ kwaga kũhingia kiugo gĩake na twauga twathĩke. Koguo-rĩ, ĩtĩkĩra gũtuĩka ambassador mwega. Nĩ tondũ hingo watuĩka ambassador mwega wa kiugo kĩa Ngai-rĩ, no ũramatha ũtheru wa Ngai na no ũracaria ũthamaki wa Ngai na ũndũ wa gwĩka kũringana na ũrĩa Ngai wagĩrĩire. Ĩtĩkĩra gwatendaga kana gũthiaga fellowship cia andũ a Ngai ta iria tũthiaga mĩthenya ĩrĩa twĩranĩte ya district. Thĩinĩ wa ngwatanĩro-inĩ andũ nĩ mekĩraga hinya, andũ nĩ momanagĩrĩria nĩ tondũ rũgendo ti rũhũthũ. Ũngĩikara wĩ wiki nyũmba nĩ ũgwĩthikĩra, nĩ ũkũnyua ndawa, nĩ tondũ ũkuona ta gũtarĩ mũndũ wĩna bata nawe ta andũ othe magũtiganĩirie. No rĩrĩa wathiĩ ngwatanĩro ya theru ya andũ a Ngai, ona ũhoro wa gũka thĩinĩ wa kanitha, ndũkende gũikaraga o mũciĩ wonage online, nĩ tondũ online ti njũru, no ningĩ Ngai nĩ endaga fellowship ya andũ ake, ũhoro wa kũnyitanagĩra na andũ arĩa angĩ. Tondũ waikara kũu mũciĩ wĩ wiki atĩ nĩ online, gũtirĩ mũndũ mũraria nake, gũtirĩ mũndũ mũratungatanĩra nake. Koguo Ngai nĩ endaga fellowship ya believers nĩgetha tũkomanĩrĩria, tũkerana rũgendo rũrũ nĩ rũritũ no tũgũthiĩ na mbere, tũkerana Ngai arĩa no mwĩhokeku na arĩ gĩtĩ-inĩ, no tũkaigua ciugo njega cia gũtũmĩrĩria. Hamwe na macio, reka tũtuĩke andũ a gũcokagia ngatho na kwĩraga Ngai nĩ agĩrĩire. Rĩrĩa gwĩ kwega ona rĩrĩa gwĩ kũũru tũgacokeria Ngai ngatho, ona kũgeria gwĩka maũndũ marĩa Ngai endaga ta marĩa magwetetwo thĩinĩ wa Galatians 5:22, the fruits of the Holy Spirit. Twetĩkĩra gũciarĩra Ngai maciaro maringaine na maũndũ macio, ũhoro wa self control, wendo, kwĩnyihia, gwathĩka na gwĩka kũringana na ũrĩa Ngai endaga. Na tweka ũguo Ngai no egũtũtungatĩra na oka gũtwĩta, no tũrĩgĩa na ihinda rĩa gwĩtĩka nĩ tondũ nĩ arĩtũkora twĩ wĩra-inĩ wake na tũmuone na tũmũigue agĩtwĩta. Ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aratwĩta ũmũthĩ tondũ ithuĩ nĩ twaigua kiugo gĩkĩ, na aratwĩta nĩgetha tũtwarane nake na nĩgetha tũmũtungatĩre na tũke kũringana na ũrĩa endaga. Aratwĩta nĩgetha tũtũre mũtũrĩre, kana tũikare mũtũrĩre wa ũtheru na mũtũrĩre wa ũthingu, worthy of his calling, kũringana na rĩtana rĩrĩa twĩtĩte narĩo. Tũhote gũtwarana nake na tũhote gwĩka kũringana na ũrĩa endaga, nĩ tondũ nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Ngai arĩikaraga hamwe na ithuĩ o hĩndĩ ĩrĩa twaikara hamwe nake. Rĩrĩa twarega gũikara wendi-inĩ wa Ngai, onake Ngai nĩ atũthamaga na agatweherera. No rĩrĩa twetĩkĩra kũmũcokerera na gwĩka kũringana na ũrĩa endaga, nĩ akenaga na nĩ athiaga na mbere na gũtũrathima. Ũguo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ no ndĩmũringĩrĩrie twetĩkĩre gũikara ũtheru-inĩ wa Ngai, no matter what, no matter the situation, no matter maũndũ marĩa tũgĩkorwo tũkĩgerera, twetĩkĩre kwĩnyihĩria Ngai, twetĩkĩre gũtungata Ngai nĩ tondũ arĩ haha nĩ ũndũ witũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩyo ngũkinya kĩhunjio kĩa ũmũthĩ. Ngai amwĩke wega. Na rĩu nĩ ngũina rwĩmbo, ngĩina rwĩmbo rwĩ haha, angĩkorwo no wende mahoya no wega gũka getha tũhoe hamwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. God bless you. Korwo nĩ rwĩmbo rũrũ no ũnyinithie.
twahoya kũrekerwo nĩwe we watha nyingĩ ndũgatũnine tũitĩrĩrie maguta merũ nĩamũgũtiaga matigari twahoya kũrekerwo nĩwe we watha nyingĩ ndũgatũnine tũitĩrĩrie maguta merũ nĩamũgũtiaga matigari ndũkareke baba tũtherere ndũkareke baba tũtherere ona korwo nĩtũgũtherera tũrotherera twĩ mwena waku ona korwo nĩtũgũtherera tũrotherera twĩ mwena waku kĩgongona gĩkĩ wamũrĩte ithuĩ nĩtwagĩkĩmenyerire nĩnjũĩ we no ũrakare gĩakane mwaki gĩtũnine kĩgongona gĩkĩ wamũrĩte ithuĩ nĩtwagĩkĩmenyerire nĩnjũĩ we no ũrakare gĩakane mwaki ũtũnine ndũkareke baba tũtherere ndũkareke baba tũtherere ona korwo nĩtũgũtherera tũrotherera twĩ mwena waku mũthenya wa kiumia moko maitũ makoragwo igũrũ na twaima kĩgongona-inĩ gĩaku tururagio nĩ wathani witũ o mũthenya wa kiumia moko maitũ makoragwo igũrũ na twaima kĩgongona-inĩ gĩaku tururagio nĩ wathani witũ ndũkareke baba tũtherere ndũkareke baba tũtherere ona korwo nĩtũgũtherera tũrotherera twĩ mwena waku ona korwo nĩtũgũtherera tũrotherera twĩ mwena waku. Ngai tũrũgame tũhoe. Koe na ibatara hau no woe guoko gwaku na igũrũ wĩtĩkie Ngai nĩ egwĩka tondũ nĩ Ngai mũtheru. Nĩ twagũtĩa Ngai mwega mũtheru mũtugi na mũigua tha. Thengiũ Ngai tondũ wa gũtũthikĩrĩria. Thengiũ Ngai
nĩ tondũ wa gũtwarĩria ona gũtwĩra ũrĩa ũkwenda tũikare thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ ĩno itũ. Nĩ wega Ngai no atwĩra ndũkenagio nĩ mwĩtĩo thĩinĩ witũ, no ũkenagio nĩ ngoro iria igwathĩkagĩra na iria ciĩkaga kũringana na ũrĩa wendaga. Nĩ wega Mwathani, korwo nĩ ũkorete tũtegwĩka kũringana na ũrĩa ũrenda Jehova, ona angĩkorwo nĩ ũkorete tũkũremeire ta andũ acio a Juda Mwathani, Ngai Ithe witũ ndũgetĩkĩre gũtũnina, ndũgetĩkĩre Ngai gũtũrehera marakara ma mwaki, no nĩ twahoya Baba wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha hwaĩ-inĩ mwega wa ũmũthĩ. Nĩ twahera mehia maitũ Ngai marĩa ũngĩkorwo twĩ namo mothe Mwathani mamũkĩre, nĩ tondũ nĩ watwĩra atĩ thakame yaku nĩ theragia mothe na tũgathera biũ. Na nĩkĩo Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ tũranocamba tũgĩthengera gĩtĩ-inĩ gĩaku, nĩ tondũ nĩ tũĩ warĩkia gũtũreherera mehia maitũ, warĩkia gũtuohera mehia maitũ, no gũtwamũkĩra na no gũtũtua indo cia wĩra waku, ona no gũtwĩhokera mwĩto wa maũndũ marĩa kana wĩra ũrĩa ũtwĩtĩire Jehova. Na nĩkĩo Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ twenyihie tunyarĩ-inĩ ciaku, ĩtĩkĩra gũtũhũthĩra ũrĩa ũkwenda. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa wĩtĩkio twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Amen. Wow. Tũrĩ arathima ithuothe mũthenya ũmũthĩ, kana kwĩ mũndũ ũtarathimwo? Ndatwa gũcokeria ngatho gĩcigo icio watũhe mũthenya ũmũthĩ, atĩ twĩtĩkĩre kwĩnyihia nĩguo Ngai etĩkĩre gũtũrathima. No ũndũ wa mbere no kwamba kumbũra Ngai, na ndiĩ kana ũmũthĩ we nĩwetĩkĩra kwĩinũka ũtaumbũrĩte Ngai nĩguo ucia waku wetĩkĩre kweherio mũtũrĩre-inĩ waku. Angĩkorwo wĩna mandumbũrĩte Ngai, ĩtĩkĩra kumbũra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩaraho ĩno kiugo kĩu kiuma gitũ ũcio taumbũrĩte Ngai, oke etĩkĩre kumbũra Ngai. Uge mũthenya ũrĩa wanja ndiero nĩguo ndaumbũrire Ngai wakwa, na wamenyana na Ngai maũndũ maku nĩ makwagĩra toguo twahunjĩrio. Eyo nda Ngai agwĩke wega. Tũmwĩre atĩa? Abarikiwe, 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 abarikiwe sana. Sisi tubadilishwe, na sisi tubadilishwe, na sisi tubadilishwe. Bwana. Thank you. Maana mahinda mangĩ mega iria tũreheire nyũmba-inĩ ya Ngai tũgũtongorio nĩ Elder Kuria kwaya mũhothi. Deacons. Tha ciakwitire mĩhaka kuona ũmũthĩ tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha. Ti-itherũ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya, amũkĩra ngatho citũ. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Ire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora, mũrori wa Isiraeli ndũrĩ waĩtwa nĩ toro. Twagũkaĩrwo gĩtwaigua ũgĩgĩtwĩkoro wega, amũkĩrwo mũci witũ. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania
ndingehota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Wĩtagwo Jehova Nisi, mũtũhotanĩri mbara, bendera itũ ĩrĩ igũrũ, nĩũtũhotanĩire Mwathi, ti-itherũ tũrĩ atũria, ona thũ citũ ikĩgega, cieciragia nĩtwahukia. nĩwĩkĩte magegania, ndingehota gũtarĩria, ndingehota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ndingehota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. ciakwitire mĩhaka kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha. Ti-itherũ wĩ Ebeneza, nĩwe mũtũhe hinya, amũkĩra ngatho citũ. nĩwĩkĩte magegania, ndingehota gũtarĩria, ndingehota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ndingehota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Bwana asifiwe kanisa. Nitukwenda kuhoya na arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na mũhothi ũngĩ wĩnaguo ũkanigetha tũhoe twĩ hamwe. nĩwĩkĩte magegania, ndingehota gũtarĩria, ndingehota gũtarĩria, ndingehota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ndingehota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Kanisa, wacha tuombe pamoja. Thengio Ngai nĩ twagoca rĩtwa rĩaku na twarĩa mbararia na tuga nĩ magũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thengio nĩ ũguo wakorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa service ĩno. Thengio nĩ ũndũ ũguo waria na ngoro citũ na nĩma nĩ twatuĩka a kũrathimwo. Nĩ twagĩcokia ngatho na twambararia rĩtwa rĩaku mũthamaki mwega. Nĩ twenda gũcokia ngatho tondũ no twatũhe kanya kangĩ ga kũrehe indo iria ũtũhete na nigetha tucirehe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ũrĩa twathĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku atĩ tukarehe gĩcunjĩ gitũ gĩa 10 na mĩhothi itũ thĩinĩ wa nyũmba yaku na nigetha nyũmba yaku ndikanage gĩa kũrĩa. Na ũgathiĩ na mbere na gũtwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa rĩothe tweka ũguo nĩrĩo tũhingũragĩra mĩrango ya matu-inĩ na ũgaturĩria irathimo. Thengio Ngai tondũ nĩma nĩ twathĩkĩire kiugo gĩaku na nikio twĩ haha na nigetha tucokie ngatho na indo iria ũtũhete. Nĩ ndĩrakĩenda kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa members aya, kũrĩ arĩa me haha nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ gĩa 10, ona kũrĩ arĩa moka na nigetha marehe mũhothi wa wandũire, ona kũrĩ arĩa marehe mũhothi wa gũcokia ngatho, ona mũhothi ũrĩa wothe mũndũ arehe, tondũ kũrĩ ũndũ arakwĩhokera mũthamaki mwega. Nĩ mahoya maitũ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ũkũmahingũrĩra ndirica cia matu-inĩ na ũmaurĩrie irathimo iria ciumanaga na kũrĩ we. Kĩrĩa gĩothe tũrakwĩhokera mũthamaki mwega, nĩ twenda gwĩtĩkia nĩ gũtuĩka wa gũtũhingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nayo mĩhothi ĩno yothe nĩ twamĩtherithia na twamĩamũrithania na indo iria ingĩ ciothe twĩ nacio, na nigetha mĩhothi ĩno ĩrute wĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku, na nigetha tũthiĩ na mbere na
kwaramia kiugo giaku na gukinyiria kiugo giaku nginya andu aria matakui thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nitwagicokia ngatho ona ni undu wa gutuhe ni gutukinyiria mwisho wa mweri uyu ona rucio tukiambiriria mweri wa kenda. Ni mahoya maitu ati ni gukorwo wi hamwe na ithui, ni guthi na mbere na guturathima na gutwika wega. Nitwakiregana na uria muru mifango yothe shaitani angikorwo agibanga iguru ritu nitwamibangura riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nitwaria thakame ya gaturume iguru ria miturire itu na nigetha thakame yo itwire tugitire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nitwakiambarira ritwa riaku na twarigosha. Na maya ni mahoya maitu ma witikio, twahoya na twacokia ngatho. Naguo wega nende ni waku Ngai ni ngoto ya Roho Mutheru ikana ithui na iko ciothe. Amen. Athani ya gosho twathio wega riu tukinyite climax ya kimia kio muthi. Ndaheo announcement imwe na announcement imwe gwanira PCMF kana athuri mahoire ladies othe ya kanitha kimia gitu iko kia November ko ni maramwihoya o toria mumendete mukamanyitira muthenya ucio wa kimia kiu kiao nigo mahote gukura guthi na mbere na gukurania o toguo twambirie project ya fair athuri makanyitanagira muthuri ni akona mirigo meingi muno no ni undu wa ohoti wanyu na wendo wanyu nituhotaga gutatua koguo nituramwihoya na mundekere that November nio twakona kiumia gitu gia athuri ni mugatunyitira atimia ladies in the house na twabanga kumwita kiririmbi gia couples no wachi tukuheo ni wabici wa keri ndero nyanirire all the visitors are Mr. Jediel murimeini haria muri acio mokire ni undu wa Jediel mundu aikare o hau ari na ithuĩ members no konto guthie break please tucoke please niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo John wa Watiri ngenda Jesu mĩaraho ĩno na ngahonoka koretwo arĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa na ndaigua kũmũtũrĩra na ngahoya mũno andeithie hote kũnyihia arĩa ndaruta wĩra wake. Ndamwendithĩria mweri mwega wa September ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai o mũndũ athiĩ mũciĩ ageithanie na mũgĩe na mahinda mega. God bless you. Rĩu tũgũcokia buku first na rĩmbo 248 hymn book. Yesu rĩu nĩaretana gũkũteithia wĩra magetha rĩu nĩ maingĩ tũhonie kũngania igũkayo nĩaretana nĩyo kĩheo tũkũmũcokerio ige Mwathani nĩnĩmũrie kwaga kũheo gĩtĩo ũngĩaga gũtũgĩria andũ arĩa marũmĩrĩra monagie andũ njĩra ũkamũhoya mũno na ũtanahe mũno twĩka ta Harũni mwega naye ateithirie Musa rĩrĩa Mwathani aramwĩta andũ no marathira tũkamũcokerie uge ndirĩ ũndũ ingĩhota nyita wĩra waku wega kenera wĩra waku agwĩta wĩtĩke uge nĩ haha Jesũ ndũma taranda nĩ nyingĩ mũno bidii yaku nĩ ĩrĩkũ oya Jesũ akũgũrĩrie ũmĩrutithie wĩra ũngĩaga kũringaria waga
thiĩ kũraya ruta wĩra kũu kwanyu kũu itũũra-inĩ rĩaku. nĩ nyingĩ mũno, hihi yaku nĩ rĩkũ? Oya Jesũ akũgũrĩrie ũmĩrutithie wĩra. Ũngĩaga kũringania, waga gũthiĩ kũraya, ruta wĩra kũu kwanyu kũu itũũra-inĩ rĩanyu.